kwa murehando shirigishi ngiri 60 no ikuhure boost no gwitikira kugura tigiti waku wa shiringi 99 ugakunegereria mweke wa kumagara na shiringi ngiri 60. M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill 004600 weti account ni demwa emu amount ni shiringi 99 ugakorwo uri besha-ine. Tugicokereria Muoroto FM band turike kigosho-ine. Kila twara fare utugoshe nyimbo marume na Muoroto FM band. Ukega kigoro akanekera yasakaye ekwero meya nekidukia ulibabu na kuletada. Haleluya. Tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakunguya wega wa Mwathani Ngai witu. Tuthathaiye Mwathani Ngai witu tucanjamukite na tuthie mbere yake tukiinaga tukenete. Ndona Ngai toyo ndona oke ndona Ngai toyo ugagana geka Nitugoshe Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuoni mutungatiri tondari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo ona thino na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho ari tenya makaigire na kuguru metha iguru tariu ni kuri airitu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu ni aira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akurehire mundu nigetha muteithanie. Muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM band utuku wa uoshi. Sana Muoroto FM band iko sawa. Edina
kĩmũrĩkĩega ikamũtiga nginya koimathi ĩnini aete kĩndũ kĩega kĩgoro ĩtakĩo nĩ kĩrĩa ĩrĩ Zakayo kuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha njĩra iwe nĩ nyonirie njĩra ya muoyo na kĩhero kĩmũrĩkĩega ikamũtiga nginya koimathi ĩniĩ nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo kuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Hallelujah. Hallelujah. Eniye rĩrĩa kwĩnduma nyonaga ũtheri mathĩna moka nyonaga mĩago ndigĩtigĩra imakanio cia thĩ Saitani onaga na ta mwaki eniye nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ĩrĩ Zakayo kuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Hallelujah. Eniĩ ndigũkũhoya maingĩ mwathani ĩno nĩ ndahoya ũthikaragie nakinye igũrũ ngaheo thũmbĩ na ndũre nawe tene na tene eniĩ nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo eniĩ kuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha ndatũire hĩtĩtie njĩra nĩ nyonirie njĩra ya muoyo ĩna kĩhero kĩmũrĩkĩega ndikamũtiga nginya koimathi nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ĩrĩ Zakayo ĩniĩ kuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Enire umwathani nĩ ũmenyete ona ũthambia nĩ ũthambĩtie ĩgĩtege matũ wĩigue mahoya marĩa ngũhoya rĩu ĩniĩ nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ĩrĩ Zakayo ĩni kuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ na niĩ ndigũkũhoya maingĩ mwathani ĩno nĩ ndahoya ũnjikaragie ĩni ndakinya igũrũ ngaheo thũmbĩ na ndũre nawe tene na tene ĩniĩ nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ĩrĩ Zakayo ĩni kuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho ĩniĩ arĩa thingu matũraga ĩniĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai ĩniĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige ĩniĩ arĩa athĩni rĩu
nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige arĩa methi no ta marũgaime niĩ tondũ nĩ Jehova rathamaka Eni tutiumbũraga kuhotwo eni tutiumbũraga tũrĩa hotani ithuĩ tutiumbũraga gũthira tondũ twĩtĩkĩtie gũtũũra eni arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige arĩa methi no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova rathamaka. Hallelujah. Niĩ gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire ĩrĩria irima-inĩ ũhiĩ na mĩrũthi na rũcinĩ niĩ yũkĩra rĩ mũgima niĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige nao arĩa athĩni rĩu nĩ moige nao arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methi no ta marũgaime niĩ tondũ nĩ Jehova rathamaka tondũ nĩ Ngai witũ rathamaka niĩ tũtiumbũraga kuhotwo ithuĩ tutiumbũraga tũrĩa hotani ithuĩ tũtiumbũraga gũthira twĩtĩkĩtie gũtũũra niĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige nao arĩa athĩni rĩu nĩ moige niĩ arĩa marũndĩtwo moige arĩa methi no ta marũgaime niĩ tondũ nĩ Jehova rathamaka. Hallelujah. Eni gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire eni Danieli ararĩ irima-inĩ eni na mĩrũthi na rũcinĩ akiumĩra rĩa mũgima eni arĩa arwaru rĩu nĩ moige nao arĩa athĩni rĩu nĩ moige nao arĩa marũndĩtwo moige arĩa methi no ta marũgaime niĩ tondũ nĩ Jehova rathamaka mwari ũkerire toma niĩ ũkahutĩire maciakwa niĩ na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wamo na matonete niĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige nao arĩa athĩni rĩu nĩ moige nao arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methi no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova rathamaka tutiumbũraga kũhotwo ithuĩ tutiumbũraga tũrĩa hotani tutiumbũraga gũthira twĩtĩkĩtie gũtũũra niĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige niĩ arĩa athĩni rĩu nĩ moige nao arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methi no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova rathamaka njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ niĩ akwa njerũ wĩna riri mũingĩ tũrĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ no tani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩkahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩgakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma
Yesu arora tumone akenire Ndiye na gĩkeno arĩ thĩinĩ wa roho akĩraithe nĩndacokia ngatho nĩ kũmũrĩria ya njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩgakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Israeli maremera Ngai Niyemereirio itunda gĩtugĩ makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩgakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Yesu arora tumone akenire Ndiye na gĩkeno arĩ thĩinĩ wa roho akĩraithe nĩndacokia ngatho nĩ kũmũrĩria ya njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ tondũ nĩwe mũtongoria wa ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩgakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩgakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma ndĩ thĩinĩ wa roho ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩgakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩgakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Akirie gucoka na kĩrĩa ũkomete toro nĩarahũre meciria make ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem niĩ ngĩharũrũka tuinũke kanitha mwĩthagathage Jesu witũ akirie gucoka na kĩrĩa ũkomete toro nĩarahũre meciria make ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem niĩ ngĩharũrũka tuinũke Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem niĩ ngĩharũrũka tuinũke ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem niĩ ngĩharũrũka tuinũke ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem ngĩharũrũka tuinũke ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem niĩ ngĩharũrũka tuinũke ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem niĩ ngĩharũrũka tuinũke nĩtũinage Sayuni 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 Ngai irathima andũ othe Ngai irathima andũ othe Ngai irathima andũ othe Ngai irathima andũ othe mahote gũkũinĩra mahote gũkũinĩra mahote gũkũinĩra mahote gũkũinĩra mahote
gukugoca mahote gukugoca mahote gukugoca mahote gukugoca ini mahote gukuinira mahote gukuinira mahote gukuinira mahote gukuinira rathima atumia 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 ini maigane wagiriire maigane wagiriire maigane wagiriire maigane wagiriire ini maigane wagiriire maigane wagiriire maigane wagiriire maigane wagiriire gukuinira mahote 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 gukugoca mahote gukugoca mahote gukugoca mahote gukugoca kairathima thuri kairathima thuri kairathima thuri kairathima thuri mahote gukuinira mahote gukuinira mahote gukuinira mahote gukuinira kairathima hujia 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 mahote gukuhujia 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 maigane wagiriire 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 kairathima yuthi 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 mahote gukuinira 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 Kai Jesu mwega twendete oimire iguru agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio akĩũragwo nĩ ũndũ wathiĩ nawe na nĩendaga mũno nĩtuoerwo meia o ũrĩa werira akamũyũkia na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie no amũteithagia o hingo ciothe Jesu narĩa kũre nĩmendũgũ mũno iwe nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe okĩria magaga oiwe akamahe na inyuĩ tuĩkai Jesu tene andũ arathime o andũ ake na rĩu mũrĩ muoyo nĩamwendaga na ningĩ mwakua niĩ ndakamũtiga na inyuĩ tuĩkai Jesu tene andũ arathime o andũ ake na rĩu mũrĩ muoyo
na mũrĩithi nowe okĩrĩa magaga egakamahe Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa Ngai akĩra Joshua oya iga ũrĩa nderũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria ni kĩrĩa gĩatũmire mũrĩane mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakorirwo kombo-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ ni maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai arutwo mona nĩ megũthira maũkaire no ngĩmetĩka kĩhoreria uona makũmbĩ horo ũcio kĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwahũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ ĩkĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaku noguo kĩandĩkwo tũthomage guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra nĩ tũrĩ kaũndũ wa gũtũma gũtũre kũririkana gwatĩ ũũ nĩ Jehova atwĩkĩire nacio ciana citũ ingĩgatũria tũgaciĩra rĩrĩa wekaga ũguo maũndũ mothe marũgamĩtio mũgambo waku wathĩkĩrwo guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai nĩ gũkena nĩ gũkena akũgaca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩ gũkena na kũgaca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ nĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ nĩ gũkena akũgaca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩ gũkena akũgaca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga mũtũhei muoyo mũtũrario mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake mũtũhei muoyo mũtũrario mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake nĩ gũkena na kũgaca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩ gũkena na kũgaca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ nĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ nĩ gũkena na kũgaca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩ gũkena na kũgaca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga njohaga motoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ akwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma ikagia mĩguĩ yakĩa ahurunja thũ cirurumĩria ma arurumĩria ya mbembe onama akarame mwaki icaka cia Ngai wakwa ikoneka njohaga motoro wendi wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ akwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma njohaga motoro wendi wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ kwa ihenya
gatengera tũthwariga ya mũgoma andũ arĩa thĩni nĩwe mũ mahoreria ningĩ nĩo makageria tawa Mũrungu njĩra yaku nĩ ĩkinyanĩru nĩwekoya na megiri tanagia nawe ũnjohaga motoro wendi wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ ma akwa ihenya ngatengera tũthwariga ya mũgoma ũnjohaga motoro wendi wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ ma akwa ihenya ngatengera tũthwariga ya mũgoma Cai mwathani wa theru Ndiere utumete iria iriku Mahali na mathiete ũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru Mahali na mathiete ũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Nĩtũikarage na ngoro theru Nĩtũũre wĩra-inĩ wa Mwathani Nĩkũrĩ thĩna kana gĩkeno Rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Ngiri na ngiri cia honoki Nĩcigaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Ciendereire tume mbara-inĩ Twambate na mwĩrĩ wa roho Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Nĩtũikarage na ngoro theru Nĩtũũre wĩra-inĩ wa Mwathani Nĩkũrĩ thĩna kana gĩkeno Rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Nĩtũikarage na ngoro theru Nĩtũũre wĩra-inĩ wa Mwathani Nĩkũrĩ thĩna kana gĩkeno Rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Nĩtũikarage na ngoro theru Nĩtũũre wĩra-inĩ wa Mwathani Nĩkũrĩ thĩna kana gĩkeno Rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Ndingĩriganĩrwo gũcoka Nĩwandirikanirie kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Ndingĩriganĩrwo gũcoka
wadirikaniye kugane wega Emmanuel wagai odirikanete nikyo ndacoka kugane wega Mathaithana maria ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriganĩrwo ndigĩriganĩrwo ndigũcoka wandirikaniye kuga nĩ wega Emmanuel wagai ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Mathaithana maria ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriganĩrwo ndigĩriganĩrwo ndigũcoka wandirikaniye kuga nĩ wega Emmanuel wagai ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Mathaithana maria ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriganĩrwo ndigĩriganĩrwo ndigũcoka wandirikaniye kuga nĩ wega Emmanuel wagai ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩthũkano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩta ciro haha nĩho riri wakwa waimire mĩtheko yakwa ĩmire andũ haha ndigĩriganĩrwo gũcoka wandirikaniye kuga nĩ wega Emmanuel wagai ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndigĩriganĩrwo gũcoka wandirikaniye kuga nĩ wega Emmanuel wagai ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Mathaithana maria ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriganĩrwo ndigĩriganĩrwo ndigũcoka wandirikaniye kuga nĩ wega Emmanuel wagai ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Musa kwĩrire ũtarĩ na niĩ ndingiuma tũtarĩ nawe ndathiĩ ndĩ nyiki gũthiĩ kwĩra nũnũ wa nũma gũthiĩ kwĩra nũnũ wa ndetia tũnyite guoko tũkinyũkithie nĩtũgũkinya mĩia maitũ ndũgatindĩrĩre tũtũmĩre ithuĩ nĩtũtongoragie kwĩ mũthenya watukoga tũtũmĩra mwaki nĩwerire Musa andũ aya nĩ arĩmi ndingĩhota gũtwarana nao nĩguo ndikanyitwo nĩ marakara twĩ njĩra-inĩ ndĩmaninĩre kuo tũnyite guoko tũkinyũkithie nĩtũgũkinya mĩia maitũ ndũgatindĩrĩre tũtũmĩre ithuĩ nĩtũtongoragie kwĩ mũthenya watukoga tũtũmĩra mwaki nĩ ithuĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku tũgagũthika njĩra-inĩ ciaku tũgakwamoka wĩ mwĩhokeku we nĩũcenjagia mũtugo waku nĩ kwĩhokeka tũnyite guoko tũkinyũkithie nĩtũgũkinya mĩia maitũ ndũgatindĩrĩre tũtũmĩre ithuĩ nĩtũtongoragie kwĩ mũthenya watukoga tũtũmĩra mwaki nĩwerire Musa andũ aya nĩ arĩmi ndingĩhota gũtwarana nao nĩguo ndikanyitwo nĩ marakara twĩ njĩra-inĩ ndĩmaninĩre kuo tũnyite guoko tũkinyũkithie nĩtũgũkinya mĩia maitũ ndũgatindĩrĩre tũnyite guoko tũkinyũkithie nĩtũgũkinya mĩia maitũ ndũgatindĩrĩre tũtũmĩre ithuĩ
yekwe mudenya watukaga tutumira mwaki tutumira itue tutumira yekwe mudenya watukaga tutumira mwaki tutumira itue tutumira yekwe mudenya watu Hallelujah, hallelujah. Sante sana metagwo Mworoto FM Band. Kegosho kiega okamikia mukira kuma guko kwa Mworoto FM. Oro haure Jehova Ngai akurathime na gwike wega. Karibu sana gukore kwa Mworoto FM ni geto jabayo goshi Dr. Njoroge. Ihinda riega ria kugosha matithiete nitugucokereria niguo tuthi na mbere na kugosha turi hamwe niguo tuthi na mbere na kwambararia Ngai turi hamwe we uratwamukira kuria gwa Facebook. Karibu sana. Jehova Ngai akurathime na gwike wega. Dr. tuna kenda nacio nĩ ndakorwo ngĩmamũkĩra kwa ihinda rĩrĩ. Reke tũhingũre kĩondo kĩngĩ gĩa gũtigĩrĩra we ũrĩ mbeca-inĩ na mbeca ici nĩ ciaku we ũretĩkĩra kũgũra tigiti. Ũragũra tigiti atĩa? Ũragũra tigiti na njĩra ya kũingĩra kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill ũgekĩra 004600 wetio account ũgekĩra ndemwa emu na wetio account ũgekĩra wetio amount ũgekĩra ciringi 99. Reke ngũcokererie rĩngĩ maitũ nĩguo nawe ũgĩkorwo wanyita. M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill wekĩra 004600 wetio account wekĩra ndemwa emu wetio amount wekĩra ciringi 99. Mwangi wa thabina warĩkia gwĩka ũguo ciringi 100 harĩa hotani atatũ mbeca baribari igagĩkorwo irĩ mũhuko-inĩ waku. In fact rĩu na ngwĩraga
angĩkorwo he handũ ũgĩkwamĩte, angĩkorwo he na andũ ũrenda gwĩtindĩka, angĩkorwo mwangi wa thabina bithi nĩ ĩragũgĩtwara kidogo, Peter Mburu angĩkorwo harĩ handũ harĩ ũguo ũrakĩmenya ici nĩ igũgĩkũnyitĩrĩra kidogo, no kũgũra tigiti waku ciringi 99 ini wewe ũgagĩkorwo ũrĩ mbeca-inĩ. Tusaidie kumwabudu Mungu tukimwambia kwamba yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Usiku na mchana Yesu habadiliki, yeye ni yule yule.
Twakusujudu Baba. Hallelujah. Twakusujudu Baba. Shababazitele mandes katayalaba. Twakusujudu Baba. Zadada jana mandi akazela boya katani alapaya. Twakuinua mfalme mwema Yesu. Twakuabudu mfalme mwema. Siku zote. Mshukuru Bwana ni mwema. Fadhili zako za milele. Mshukuru Bwana ni mwema. Fadhili zako za milele. Aliyegawanya bahari ya Shamu. Fadhili zako za milele Yesu. Anayeponya magonjwa yote. Wema wake wa milele. Wema wake. Fadhili zako ni za milele. Asante Yesu. I will sing, I will praise, Yes. even in my darkest hour, Yes. through the sorrow and the pain. I will sing, I will praise, lift my hands to honor you. Yeah. Because your word is true, I will sing, I will praise, yes, I will sing, I will praise, Yes. I will sing, Jesus, I will sing of your goodness, oh God. I will praise, I will sing. Yes, Jesus. Thank you, Jesus, Lord. Kumyo muno. Amen. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ gũgĩkorwo na mahinda mega. Oh yes. Ndona nginya andũ iterĩga kũmona matumĩte message thimũ-inĩ yakwa nginya bro mũini ũngĩ mũthigari mũrata wakwa. Yes. Augĩte kwage gũtikoragwo ihaki. Oh yes. Na gũtirĩ keheri na geithĩke kũrĩa guothe arĩ. Ndĩmwendete nĩ brother mwega mũno na arĩa othe maratũthikĩrĩria nginya nja wa bũrũri nĩ ndamona. Yes. Na Ngai witũ akĩmeka maũndũ mega. Twarĩkia tũratũngana kũrĩa kanitha wa Kingdom Seekers Gĩtengera kesha no ĩrathi na mbere. Koguo tigai kũnjũria kaita gũthi kanitha-inĩ gũkũ gũkorwo na kesha nuthu. Yes. Twathi kũrĩkĩrĩria kũrĩa kũngĩ. Andũ neema nĩ iganĩte. Andũ arĩa othe twatindana inyuĩ Concert City Ngai amũrathime nĩ kũ ndatinda kĩhunjio kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ Ngai akĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ndaoka ndĩ mũhonoku andũ nĩ macendokaga magoka marĩa hogoku. Wanyita. Yes. Ndoka ndĩ mũhonoku tondũ mũndũ nĩ acendokaga agoka mũhogoku. Ndarĩ na hau gĩcagi gwitũ kidogo. Yes. Twaikaranga na hau nĩkĩo ndĩ haha. Na Ngai gĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake no tugi wa rĩtwa rĩake. Nĩ ndona andũ me gĩcagi gwitũ kũrĩa Birmingham, nĩ ndona andũ me Coventry maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa app ya Moroto FM. Ĩnyitaga loud and clear. Nĩ ĩrandindagia hau nginya mahoya ma rũcinĩ. Na Sunday tũgĩkorwo na ibada njega na mũtũrĩ. Ngũci ndatumire nĩ wathomire ka message gakwa ka rũcinĩ. Na tũgĩkĩra thimo mũno na Ngai amũkĩre ũgoci. Na ndagĩcokeria ngatho kuona mũrũ wa ithe witũ wa thabina nĩ araraiha na ũndũ ũcio tũgĩcokeria Ngai ngatho na agatunguha nginya agathũkia kĩnanda. Rĩu ũkorwo ũcio no ũtugi ũngĩ nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Mũrũ wa ithe witũ mũndũ witũ wa kamera na muthuri ugo gitwa Rafaeli. Yes. Na ndika muthuri kana mwanake ndienda guthukiria andu maritwa ataguthukia thoko ndahota guthukia maundu mao na ni nyendete kubacirira mundu muno thiini wa ritwa ria Jesu. Okugucia maikio weikare nayo hau na gatikau gaku. Ni na Ngai cokeria Ngai ngatho nĩ ambiri gucanũra njuĩrĩ. He maũndũ makoraga andũ matarĩ mamo no rĩu nĩ aracanũra njuĩrĩ
na umakinyuthi no akiona ni mwega muno na mundu itu akamera umuthi echojo ni ejeto wega muno ona shati ni njeru ni mwega na koguo studio ni ngemu na wega wa Ngai no tugi wa Ngai na koguo na mashabiki maito hare hothe mwaroma Ngai witu ndake murathime na mwike maundu mega amen ndoka kwaria kiugo kinini muno na umuthi ndoka kwira andu matina kana makinya mugwanja maria wagirire gukinya nigetha wamukire uhotani tondu ni kuri uhotani no ni kuri kiria kingituma ukinyire uhotani wa muturira waku andu othe ni mari destiny na mundu othe agiciarwo ni akoragwo na destiny yake no ni gukoragwo na indo iria ciukaga kuhinga njira tariu ungirora ukiuma na ikuru wakinya haria flyover ni hari handu andu mahingicikaga tondu ya handu bara yukagethirite wahota gwiciria bara yukagerungite no wakinya hau oko ndukwimenyerera ciothe ni ngoragwo ndi matu-ini hao ngiuma na ikuru ni njui haria bara ya mbere thiragira ugoka Kikope igathirira ino ya mucio igathira ugoka Girigiri igathira ugoka Naivasha igathira igoka Kinungi ungiaga kurora barabara icio onoko uma na ihenya inene ria gukinya Nairobi ndwikinya Nairobi nema tondu he makinya maundu maria wagirire kurora nake Ngai he maundu maria ehokaga mundu agukinya namo qualification ya guka Muoroto FM no nginya menye mundu Muoroto ekoragwo ku no nginya ukorwo ugwika atia no nginya umenye muturire waku guikara atia no nginya ngoro yaku itwarane na Ngai no nginya menye ugwika atia nginya ukinye guku amen wanyita yes ndungiuka guku ukore soja haria uge ati ni ugutangatha magugwitira uja na Jesu atigwa rio Ngai efio nginya riri uri uko ukore ndagitari yes akohe platform ono ngikowe na kigo no ngikowe hana atia ne kuri principle cia kiroho na kwi makinya maria Ngai akinya githukithagia mundu nigetha akinye he maundu maria Ngai endaga he maundu mundu abataraga gukorwo namo nigetha akinye okay ndikwenda kuheana karugano ga guthi gicagi no hindi ndiathiaga gicagi ri ndaingira uria Ngai andongoririe it was God nigetha ukinye kure guothe ndakinya thiini wa border ya UK ri uria ndakoria hau ri anjiri ati welcome to UK border ukinya border tiko gukinya UK nema ndina andu ndarorire magicokio no ucio andora njiri atiriri I will not attend you let me go for a short call but my colleague will attend you ndathi gwe colleague ure wari hau anjiri atiriri anjiri atiriri I love your voice uriye meuri ona ndaje tikora ndathie anjiri I love your voice ari mwana wa ithe witu no ni ndigikorwo maundu macio na mundu bwana apokea sifa sana akija I love your voice ngimura why na hindi ndorite memero ta ndambite ko twari na mucemanio kuria Bunyara ni ndathite ku dedicate nyumba haha Westland na guthigwa kwa UK gutiokire nikionire ni report ndamutumagira tondu niyo ndangiuka gucire ndio ni riathi ni ndokeria ndaihuririe passport kiria visa muthenya wa Tuesday ndaihurie Tuesday ngiuga atire kejurie priority priority ukana thiko igire thiko ithatu thiko ithano ndaihurie ri ngukinya tha inyanya ri ngitumira message ogere visa yako so ndamigirire Wednesday tha ithano tha inya ngithi ku dedicate nyumba ya Westland ngithi airport tha mugwanja kogo tie mushirika wa kanitha kana aciari kana andu aitu mamenye ni ndathi nigetha uingire UK ri kwina principle the same nigetha mundu wothe aingia thini wa destiny yake gutira makania maritwa manene gutira makania githomo giaku kana title lakini kwe makinya maria urabatara kumakinya nigetha uingire thini wa destiny very true na nigetha wote gutwarana na Jesu alike mothe ndauga umothe ndenda kuhunjiria andu na kumabundithia nigetha mahote kumenya makinya mugwanja matige kuherithika andu ni maherithikire muno andu ni manganganire muno andu ni manogire ni mahoya andu ni manogire ni kuhunjirio na rikiona ni ndihunjagiria andu uri andu mahunjagia November ndokire guku Muoroto twari na Rafaeli na mundu gwitokere na we no nderiria andu guku twari na andu aya ngimera atiri ni ndikwirira andu January mwaka wa 2024 ni mukurathimwo hapana ni ndigukuhenia ngukwira ma ati mwaka wa 2024 ni mwaka wa ruo ni mwaka wa maithori ni mwaka wa kiha muno aria magwetiria mwaka wa 2024 ni aria magutwarana na niguo nderia andu ndithe na ngira andu maundu meri grace ya Ngai na favor two things ati favor ya Ngai yoka nona tari wandu aria otare ngora gide UK no igwa ni ndinorio ndoka gwika atia oreirwo mihuri na nginya andu makinjuria ka God mwenyeji tondu he kindu urabatara mwaka wa 2024 nigetha uhote kuingira destiny yaku
mwaka wa 2024 ndwacenjia nderire andũ atĩrĩ tũkĩaria December nĩ mwaka ũgakorwo nĩ thabarĩ wa tũthomeire atĩ ũhoro wa gĩkuũ nĩ gĩkarekererio kiumĩtwo thutha nĩ kwa ngoma na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ thaa ici andũ arĩa marakua gĩkuũ mateharĩrĩirie na maracitũkĩrwo nĩ gĩkuũ ũndũ matabangĩte no ũndũ matamenyete atĩ nĩ gĩkuũ marathiĩ kwa ngoma warora andũ arĩa maroragwo nĩ njohi andũ arĩa othe marakua na accident gũtirĩ mũndũ ũrakorwo na ngwatanĩro na Ngai gũtirĩ mũndũ ũrakorwo na ngwatanĩro na Ngai ona aya mũrabanga gũthika hĩndĩ ĩno na ndiakenera mwanake ũcio nĩ andurire mũno tondũ ndamuoneire ndĩna kũrĩa no nĩ ndĩmũĩ no gũkua gwake rĩ arakuire arathiĩ kũ na nĩ twathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ mũndũ ũrĩa haicĩte mbarathi etagwo gĩkuũ akaumwo thutha nĩ kwa ngoma na nĩkĩo ngoma aiyĩte andũ maiyo tondũ mwaka wa 2024 andũ matiamahotire kũmenya nĩkĩĩ kĩharĩrĩrie mwaka wa 2024 na kĩrĩa kĩabataraga mwaka wa 2024 nĩ grace ya Ngai na favor ya Ngai waga indo ici igĩrĩ mane ũkũruma mũthenya ũrĩa waciarirwo ona wĩ bishop ona wĩ cardinal ũyũ mwaka ndwatambũra maguta ndwatambũra kana wĩ kanjũra kana wĩ MP ndwatambũra wĩ wĩũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no kĩrĩa ũratambũra nĩ grace ya Ngai na kĩndũ gĩtagwo favor ya Ngai na ngĩkũhe kĩndũ mũndũ arabatara mũndũ wa Ngai amba ũcenjie he andũ tugaga atĩrĩrĩ cenjia ruti he andũ akinya ukauga nĩ gũcenjia ruti wakira ũguo Rafaeli areciria mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gũikara ũrĩa arenda tiga acenjirie ruti ayere Ngai kuma arĩa twakinyania I want to walk together with you ndiende gũcoka nĩgetha ndwarane na Ngai na nĩkĩo tukorwo ũmũthĩ ndoka kwĩra andũ nĩma nĩ kũrĩ success nĩ kũrĩ na destiny no ĩrabatara maũndũ maigana mũgwanja hati arĩa ngwĩraga atĩ nĩ ũkũgĩa Land Rover gũtirĩ hapana mwaka ũyũ ti ũrĩa hunjia tũrahakaga andũ maguta gũtirĩ ũrapokea iko wapi raishi ti arĩa wĩraga andũ atĩ wandugu inueni mikono bibi wanakuja nĩkuo maigĩte hakuna mahali umeweka hii mwaka kuoa na kuoreka ni neema ya Bwana waigua brother akĩhikania macokeria Ngai ngatho waigua he mwana wa ithe witũ ũreka ũhiki thiĩ kĩrĩma-inĩ wĩre Jehova ndoka thikũ mũgwanja gũkwĩra atĩ he andũ Ngai neema ya kwĩrutĩte wĩra mwaka ũyũ tũrĩ nĩ nyendaga andũ mamene tondũ ngũkũhaka maguta na ngũikia Johanamu ngũkwĩra Land Rover nĩ iroka na nginya mbeca cia maguta ndũrĩ ngũkwĩra mũtumia nĩ aroka na ũrĩa ũroka hau nĩ mũkũrũ kwĩ mamu wanyu nĩwona maũndũ marĩa maroka hau ũtarĩ na neema ya Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus Ngai akĩra Musa nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa andũ akwa o tũrĩa Ngai aiguĩte kĩrĩro kĩa andũ a Kenya Ngai nĩ aiguĩte gũcaya kwao nĩonete ikuũ ciothe ciĩkĩkĩte nĩonekete maũru mothe mekĩkĩte ndathikĩrĩirie mũthenya ũmwe tawate ũyũ tũrehagĩra mohoro rũcinĩ mũkuhĩ wa Maina ndamwĩroreire mũthenya ũmwe rũcinĩ akĩrehe mohoro atĩ gĩkuũ na mũtino kuonekana wa bathi ya KU ciana icio niĩ nĩ nyendaga history mũno ndathire kũrĩa UK kanitha ciothe ihingĩtwo igatuo mba he kanitha ndĩrameraga matikĩmĩreke ndĩmĩmunye ndĩmĩtware gwitũ kanitha wa in 700 mwaka wa 700 no ahotire kũhũthĩrĩrwo nĩ andũ milioni 30 no rĩu thaa ici nĩ museum na hĩndĩ gwatangathagwo ikuũ icio ciothe rĩ nginya andũ arĩa me UK makĩtũria ai what is happening to Kenya is in a breaking news everywhere ngari yaũraga andũ na gũkũ gwekĩka ũũ Tharaka Nithi gũkũ nĩ ciana no andũ nĩ magĩrĩire kũmenya Ngai akĩra ciana cia Isiraeli nĩ njiguĩte Musa nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa andũ akwa no Ngai ũnaigua kĩrĩro kĩa andũ ake rekei ndĩmwĩre Ngai ti miracle waka ũrĩa andũ maugaga enya andũ maugaga miracle waka mbaka waigua andũ a praise team makĩria Big Jim kaja kodoi na marĩkia kuga miracle waka aumaga na kĩratũ kĩrĩa kĩinamu ainũkaga nyũmba ĩrĩa hinge athiaga akĩrĩraga gũkĩra ũrĩa aingĩrire tondũ agĩũka kanitha nĩ agwĩciragia na thayũ nĩ marĩkia gũtungata no akĩrĩkia message cia landlord na caretaker na agent na kaba gũikara nyũmba ya mwene gũkĩra gũikara nyũmba ya agent mwene nĩ ũmũiguithagia na ũkamũhenia ukamwira ati heka mbeca ngwetereire itireka ati agent oka gucinira murango ni ndanakurira murango nona Sonic githura i44 oye agathi naguo ugakora murango gutire aumira kuhunjia hindi uga kwina hinya wa Ngai uramomora irema uramutuanga maundu maya mangi no ndui
ne njira riko ngai arabatara reke ngwire mundu gwitwo ndagitari ngwira muthenya wa muthi muthuri uyu murata wako tumwita nyenda kumwita na yitwa ya Gikuyu Thabina ni ari twana no ena kana kanini agatige nyumba mena mutumia wake maumagare matige kana kena juice kena mutu wa sabashi kena mutu wa ngima kena nyama kilo 20 kena maguta na indo ciothe macoka maumagare mathie wiki igiri mahoya magishoka magakora mwana ucio muku tondu mwana ucio ndoi formula na strategy iri agirire kuhuthira manigetha ari na kiu nikio kiraria kanitha wa Ngai kuina ne tuinaga kuhunjia ne tuhunjagia guthikanira ne tuthiaga no tutio njira cia kwamukira kirathimo kia Ngai. Very true. Ngai witu ne Ngai wehithaga. Ngai witu ne Ngai otenda kumenyerana na mundu ongitwara nake mumenyerane no kwihithaga ana jihithira aje hithira ngeikara miaka 2 itai ndona ona nduru muthenya mwandonia Pastor Kariuki ena shilingi 50 ngemwira brother jetekeria nyone shilingi 50 uri hana wanyita na we pastor kwa hiyo ndamwira gira nona na Ikuru haria ugithie na haria aratori ari opposite Bargain Road ndamukuria ngemwira brother mareke nyone shilingi 50 uri hana heifu kunyandikite ni ukariona 2 years in a wilderness 2 years in the wilderness daikaria mufuto mwe shati mwe igoti rimwe na kiratu kimwe muthenyo mo brother wetagwo John akihe thuti yake na twathiete githomo ruri akihe thuti tondu shati yako yari DNA bea koguo shati yako yari haha mbere kiratu niwe wahete nigetha ndongoria ibada ndi haria ruri ngitongoria ibada brother akiona Ngai niacuka ukira ibada ile umwe nayo aje tire igoti crusade na Ngai igoti riako naona ngethuti ngikimara ginya mufuto na ngorutira crusade ni ginya ruriye ngarora na guku ndiraga mwena wa kenda ndakinya ruriye ona ni urajirie ciugo cio ni urajirie ciugo cio o ndaririkana na rejo na atuthikiriria kama mwari wa ithu itu cio na atuthikiriria twari nake na hau ngimwira ndiendaga kuona ruriye na maitho ndatunyirwo igoti de crusade na ngitio iratu na ngicineana na wihare iguru na ke Ngai akihe formula ngiuga ndwarurie Ngai witu ni andumite matuku ma tene atumire Johana Mubatithania ehumbaga rwa rwa ng'ondu no niguo konge wena shati ya yero na murogongo gutire kindu na ndari iratu andu othe magikuhiriria mundu ucio wena shati ndia ni mbia na he mundu Ngai ya mundu formula andu ni maregete gukuhiriria crusade no mwakuhiriria crusade tondu maigua mundu okata Johana ndari na iratu na shati yothe ni ndia na guku na ono muthe wakaritengero kanjia nguoni mushipi wa mufuto ucio tondu mufuto ndahetwo ni Apostle Kimani na riu nona witia kana ni ndari na 20 ndikuya ciari cigana no ni ungianyitirio na moko meri koguo mufuto wako ari na ngatha cigukira ari ithe witu akanitha wa PIC mafiriri mafiriri na ni uratongoria na ni watunyo igoti riria rikuhithaga mafiriri na koguo mushipi wari kiondo kia mami witu ni ukoria mami witu atungana nake tondu mugucera gwitu mucii na timu ino yothe ukoria mami atiriri mutungatiri ni akuite mushipi wake wari kiondo giaku ni agakwira uthi uringi ya pastor for ucio koragwo ku kanitha gwitu no riri tikuga ndiatungatira Ngai kiria ndarigitwo mane kumenya njira cia Ngai Biblia inauga thini wa Psalms wana wa Israeli akejeria githwahili joke ndaure kidogo wana wa Israeli walijua matendo yake Mungu lakini Musa alizielewa njia za Bwana ati ciana cia Israeli cio maweko ma Ngai no Musa oe njira cia Ngai ni kuri ngurani ya kumenya mawiko na kumenya njira cia Ngai we ni we uria wikaga nigetha twarie no ithuĩ tũĩ mĩtambo nĩ kĩndũ kĩega mũno nayo nĩyo ngũrani ya mũndũ ũrĩa ũĩ ũrĩa Ngai ekaga na mũndũ ũĩ njĩra cia Ngai mũndũ ũĩ njĩra cia Ngai tarĩ we mũndũ ũnjũĩ mũno ũcio mũthuri tũmakaniokaga nĩ ũĩ na nĩamenyaga onoka kũrĩ niĩ no ngĩarĩirwo kana mbia na mũthĩ twatũngana nake ndamwĩra no menya anjĩra niĩ ngĩũĩ formula na nĩ magacĩra karĩa ahetũkĩra atĩ ndungata ya Ngai ma nĩ ũkĩũĩ Ngai nĩ agwĩtĩte mwena ũyũ na Ngai rĩtana rĩrĩa agwĩtĩte narĩo ma nĩ rĩa hospitality na tondũ wĩ baba witũ mawĩtĩtwo baba ndũkwĩra mũndũ athiĩ ndũngĩreka wĩ baba witũ ciana ciakwa itingĩrarĩra wĩ haha mareke tũgũrĩre mũtu no riu wakĩngũrĩra mũtu nyoreke mũtu nguĩte gũkũ taũni ndũmĩra thimũ-inĩ thi nduka ya hau haitũ no agũra ngamũnengera tondũ kĩrĩa kĩrabatarani nĩ ũmenye the formula na strategy
nikio urona andu ingi mamenete Ngai makauga kwa Ngai gutire kindu na kwa Ngai gutire uteithio kai Ngai nikirona nginya nona taru kiboni akore gwitu kanitha-ini nona ne nyune hakona-ini Bwana mboke sifa sana amen na kwa mundu ungimeona hao na sawa no ni ria nyingirie gwitu kanitha ne jamie keyboard ne nyuneku riria nyingirie aria magusetaga mambi kuga ne speaker ina thina no ni ne menye speaker de na thina ni kungongora kwa keyboard tondu kiria wagirire kumenya na gutaukwo inywe moe rwimbo no mutui haria rwauma nema thahabu iria njega igeragio na mwaki no nigetha thahabu iria kinyanire mano nginya menye process na procedure ya kugera thiini wa mwaki nema kwe thahabu igwa munungo wa mwaki ikora no kurire ioi ati gutire njira ingi he muini wa rwimbo ugaga ndio ndoge joyo he rwimbo Ngai aheire ndi kundu gwetagwo New Newton ndaingira uguo Ngai akihe rwimbo ruu tiga ni memera yakwa irokire tondu okira wira unjetereiyo ndendete ku record tablet kuhunjia no ngoro record na thauti urite ugu no ndende kwira andu Ngai atiriri makie na gukurana na kumenya Ngai akira ciana cia Isiraeli ni njiguite kirero kianyu ni kuri kuigwa mugambo na ni kuri kuwathikira ono ngirwo ni ukurathimwo ndungirathimika ono ngirwo ati amukira mutumia ndangiuka no anyita na ndiuga kiunjo kira tujagirwo ni injirisi ne kiuru niyo ne ndiaga five-fold ministry mwarimu akiuga no wiraga andu tigai urimu wa kiro gutire ngari cigitwo ku barabara muhunje no kwiraga ona wako nyuite kanitha pore ni ngukuteithia ria tropical mwinjirisi no uyu muraihu akwira murango wa kuingiria ni huu wa kutokea ni ule na huko tutihakaga ngoma mashuru na mwinjirisi no akwira ino ti huko ikitia ithuĩ bari ya ng'ania ngugutungatira na Jesu atigwe mwathani na ni kuri munabii muinaga nake arauga rinai Ngai arauga mwirire na ndio muinite murecira ni kwega nake apostle kaheo ici ciothe riu mungimenya wothe ndungikahingwo ni mundu toni guti mundu ungihinga thino guti mundu ungihinga thino na ndie dustbin ona shirika gwitu ni moina ni marathikiriri ndio uti ono ngejikate ono ngeja ni wauma kanitha ngwiraga oka ngakurathima na ngakuheite ikomi thiwabi kanitha wathiare mari coka no tuguthi na mbe kanitha ti wakwa no wa Ngai witu nema ora Jesu ahunjire kanitha muthenya umwe Sunday service na niguo ari na anointing na ne Jesu muru wa Ngai akira andu kuma umuthi na ni mwana wa Ngai uria uturaga muoyo na wenda guthi gwa ithe witu no nginya ode uria nyama ciakwa no coke nyotha kamera yakwa ndu makiuga giki ki Illuminati kiuga turia nyama ciakio uria cia mauga auga kana mauga kiauga turia nyama ciakio ibada Jesu agethi na mbere yaumire shirika 70 ni muhunjia uriku kanitha wake uri wauma shirika 70 in one service hakuna eka investigation the othe onaya oruo na ya ganu onaya mahoyaga maundu maingi gutire kanitha wa uri wauma shirika 70 in one service nginya Jesu akiyukirwo ni mwana wa Ngai kira vetu hata nyinyi tokeni si wataki ya vetu wake mwana nini wewe uti mundu turathi ni uri to ni kuria shirika acio moi njira ati ono ngemeka atia marajua hapa kuna baraka yangu na sitaiacha nani Ngai akira ciana cia Isiraeli amukirai nigetha muthimo kegwatire no Ngai akimera in terms and condition aya mokirie matengerete no matio ni kuri procedure ono ngirathirwo muthi mari ukugia ngari no nginya ready Mombatha kumigira no nginya ukaona driving license no kinya uhetokerio maundu mothe ndungiua no arathimo woe ngari na ndikiro na andu othe mena kiriro na maithori na ruo na kuigwa makimena Ngai no nginya kwena success ni arathirwo no kwiriro tigwika atia tikoneo na huja shirika othe mamenye ni hujagiria shirika itoguo ona ndakwira muthu ni ukugia mugunda gutie mugunda ya nja ya kanitha weha nyomathe kanitha witu hau nja ni bara umaga uguo kinyite bara ni uko athio getha kana kanja ya gitengera kuguo ndakwira ni ukugia mugunda eterera either Ngai ariria mundu akurathime kana Ngai atume baba wanyu akugaire to nginya akugaire to mutiagurite nake na kuguo ndukanoera baba wanyu ruhiu ukimwetia igai te muthenda kwira uguo una ngera igai kana mutwothie ya mutiathukumite nake no kana Ngai akuringire kiama akuhe mugunda ni ya mundu aheire kashiga okundi aka children home mundu akiri uguo akihe plot 24 onye mundu akirite uguo ora he mutumia ungi wa Juja wa Catholic ajirie kiunjo kiu ndungata wa hunjia ndokaume kanitha
twina muthuri wakwa ri turoka ithu tuthomire rucini ngimweterera nginya agikinya kanitha-ini ndakinya akijia ndarehe taito ino ngimwira ndioyaga taito itari na wuira wa andu a family akijia muthuri ha ngari-ini ngimwira thio murehe tathio rehe kindu gitu kanitha-ini yes waheana thimu ino unengere rithiti na hurire andu eri a family yanyu mundu wanyu ni thimu araheana njoe kana ndige yes na yoyo irathi wira hano oh yes warehe Rupasa Chauzi aukire kuhanda ngari uria turari nake guku Friday yes oka kwanda Nissan ndamwirie uthi undu ukana mutumia waku nyita rogo buku yaku thie ukana mutumia waku ni ndigacabithi Ngai bwana siwe yes ndugathiviri shoko muhunjia wanjita muhunjia wanjita ng'ombe tha ici muhunjia cia ng'ombe ate no anyita yes but ni maundu maria nyonete nie ni njui kwi muhunjia wi thiini tha ici turari nawe areheirwo thimu ya kuiywo ikihanda kanitha-ini muico ucio akimwira nie ndiuma kindu kingi ndungata ngubataraga o ngiri imwe ya guthi gwitu ndandu nikio ndakuhandira thimu arora uguo akiona ni Nokia no me Nokia tha ici iratwarana Samsung yo agikora thimu yo ni ya ngiri 90 ihana muheshimiwa Sudi yes uria athire no ni akonfessire kanitha-ini auga ati ari hando disco igicomokera hau niguo arerire oko ni aroria Sunday rege niguo arerire mutungatiri kuria marari fundraising yes muhunjia korwo na nyamu ino erirwo atiri tutiri na thina he mbica ni ungiuka no nginya tuhurwo mbica ya kuonania nayo ni ngutara andu othe taruri ndina mucemanio wa borithi othe na jeshi othe kuria Nanyuki ni tugathi na inyui yes twina mucemanio munene kuria Nanyuki stadium wa borithi ciothe jeshi ciothe thiga andu othe kila andu othe sector ciothe ugakorwo kuria stadium ya Nanyuki na ni ndeithagia andu tondu ndanakorwo borithi ndanakora andu aria me borithi maundu maria maragerera na so muhunjioka akorirwo kabokorwo kiia gukira holding a stolen items or property wenda utuike kiererezo kwa wengine ni maisha uwe funzo wahota kuoha maisha muhunjia ndo hetwo miaka mingi oirwo miaka 64 nona riu wohetwo ena miaka 40 no irwo miaka 64 nona riu akorire kanitha Ngai ahaririirie wa kuhunjiria andu akorire Ngai amuigiire ashirika na kiria gioka riri ni thimu yahandwo kanitha-ini na nginya muthuri wa kanitha yauga ni ndonire no ni wagirie gukorwo na evidence ya guconvince the magistrate understand uhoro wa thimu na ni ndera mundu wothe ugwati wothe ni kuri destiny ya mundu na ni kuri success no he maundu maingi urabatara kumenya ikinya ria mbere ni kindu gitagwo faith witikio oh yes na andu aingi matikoona na witikio gukorwo na witikio maita matatu ni kuri Gideon faith tere yako kuria Nyandarua uigwa ni mundu taru andu aya othe mundu no ahenania ugi atiri niko na imani mwisho wa mwezi wa nyumba hii wa mwisho wa mwezi huu nitalipa nyumba macio ni maheni ucio twitikio ukiri wira si uko kazi andu a Nyandarua mangiuga ati ndi na witikio Decemba ni ngagĩa na mbeca nyingi twakimenya mahandite mbembe iyo itagwo Gideon faith iyo ti witikio maundu iyo itagwo imagination ati neta kugerekania totagakorwo nacio no ugakorwo nacio number 2 ni kuri kindu to original faith thiini wa Hebrew chapter 11 from verse 1 na ngwire mundu wa Ngai ni ungitongoria rwimbo ruria rwiragwo baba nyongerera witikio no kuma nyumaga nja ona ndi mutungatiri ni ndingera wongerera witikio niki tuthomere thiini wa James kana Jakubu imwe kurutia mwari wa igiri nigetha uone utige kunenekana kanitha-ini utige kwimena tondu we niwe wekirire ugwati-ini ukira Ngai akuongerera witikio tuthomere Jakubu imwe kurutia mwari wa igiri niä rå ngä tongorio njä ra Ngai mwathani ndiuma hau na ngambata wabici ngathi kå hoya ngäcokagä ria Ngai ngatho nä thengio nä tondå wa ibada ä ndä å prince mwomä te na microphone baba nyongerera wä tä kä niä wauga nyongerera wä tä kio nyambataga wabici ndukwenda kuongererwo niä ndienda kuongererwo niä thiaga gå cokeria Ngai ngatho mwathani nä thengio nä tondå wa ibada ä no cerera andå aku tå thomere tå rathoma Jakubu ĩmwe mwari wa igä Jakubu ĩmwe mũhari wa igĩrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ kenagai hingo ciothe rĩrĩa
ari na rithe witu kenagai riria kenagai hingo ciothe riria mwakorwo ni magerio mwanya mwanya mukenagai riria muragekorwo ni magerio methemba mwanya mwanya ni undu ni muwi wega ati ni tondu ni muwi wega wona witikio wanyu wahota magerio macio maciaro ni ati ni muri hotaga makinyirio hau brother gukiririria nigetha witikio kugerio kwa witikio ukiongererwo ni magerio ma mithemba no igwira mathansani auga atiriri aria baba riria mukugerio tuagayo undu ucio ni gikeno tondu magerio ni matumaga kigeranio gia kuongererwo witikio ni ndigana ugako ndwai na ndigana ira ndigana goko muthi yes utari wahingirwo nyumba ukahingirwo utarari murwaru ukarwara utari wahingirio thero ukerwo ni ukwiriragiria kuoya thimu yene na ona meciria maku matima hau yes ndurauga wongerwo witikio ni kwira wira Ngai nyongerera magerio tondu ya githungu yuga atiriri consider it a pure joy when you are falling in many temptation knowing this it come to test your faith that your faith have perseverance that you may become mature and complete without lacking anything. Nigetha ko we mature and complete without lacking anything. Ni witeke ukongererwo witikio. Na gwe witikio rehagwo niki? Kuigua. Na magerio. Ndauga ni magerio. Wauga ni kuigua. Witikio ndurehagwo ni kuigua. Urehagwo ona igwa Biblia yuga faith come by hearing and hearing again. The word of God. Yes. And the word of God says what in the book of James chapter 1. Aria baba tu ya Ngai nigikeno ria mugikatia mukugerio tondu magerio macio nimo matumaga mugie na gukiririria nigetha witikio wanyu urute wira kuko witikio wanyu nigetha urute wira ri no murehirwo magerio riu ri andu ni mahoya mongerwo witikio na marikiriria na urumba ru makiinuka Ngai akamarehera kigeranio mweri wiki yo yothe ngombe anyina ngania irahoitire irakua riu makoga na riboti mutungatiri ni ere mone ukanga kwira ta njira mahoya maku ma wiki ino ndiahoyaga Kenya nyongere witikio gakimwira welcome to the world of faith ni kuongererwa ni kuongererwa witikio wenda kuongererwa witikio no gokana na keyboard inyu ni kuha wamehura nginya ugetetera ukauga atiri irari kwa budi wenda kama kikigoco ni gikwagira no ni witikio nginya witikie hau atino no ithire ugurengi yes Mwathani akumi amen na nikiona maundu maingi kuito kanitha-ini ni njikite ndirira ndo gwito kanitha tungira na tukayana kanitha uyu ri no thire 99.9 yes twire mundu kiria reheta kanitha-ini kenakio kanitha gwito ingithie na 9.9 yes tondu he andu menyaga ndatangatha kindu tondu turagura kiwanja gia kanitha na ni mbeca nyingi kirenda milioni cia mbeca na ni tukionete na he waria arokira ingirira milioni 90 cio ndarera kafujo na ni ndio nderirwo gwe tondu na kuria no marundi aturindera Ngai tondu Mwathani ni uhete hinya na wathani na ni njoi makinya mari ma success mundu akinyaga ndaruga mathiini wa witikio ucio ndakugura nake aramerire nguriho muthi na nyomwehere ihinda rigana ona marona matingihota maracoka kuri ni abo twethere milioni 40 coke tucire anyita na ni ndakwira mundu wa Ngai nigetha he maundu Ngai arehaga he maundu Ngai ekaga akakoroga nikio ndakwira ungiuga baba nyongera witikio ni nyamba kuruku right I look left I look right again ngamba guthi kwira Ngai wabici ni thengio ngambia kuona riu ni ngerio riko Ngai ungindehera ukindehera witikio so akira ciana cia Israeli thii mwigwatire mabururi manyu akimera undu uyu nigetha mogere no nginya mangiakorirwo na witikio thiini wao tondu ndungithi kunduma tutoragio ni witikio hero batwatongoria tutoragio niki na whatever na no wagirie kuga witikio aku hana ati tondu no nginya ko you are man of faith na ngikondo na witikio my brother ni ugoikaragia andu kanitha nema angikondo na witikio mwana wa ithe witu ni ukumagaragia ni ukurugamagirira mohiki maingi angikondo na witikio brother ni uguthimanga thuti cia andu angi magikohiki angikondo na witikio my brother maneno tuhujangairia guku no kiria kiguguteithia ni witikio Jesu akirora kanitha akirira maithori akiuria riria ngacoka thiri thiini wa Mathayo 24 ni ngakora witikio na Daudi akiuga wakati misingi ya dunia itakapotingizwa imani ya wenye haki itakuwa wapi andu a Ngai komena witikio
na maundu manene no mekeke na ikinya ria mbere ne gukona witekio thiini wa Ngai andu a Ngai ne ndoka gukwariria Ngai witu arotuma kuma muthenya wa umuthi witekio waku wambi kuruta wira thiini wa ritwa ria Jesu na witekio waruta wira niguo Ngai onekanaga undu wa keri uria wagirie gukona guo ne wira wa thakame ya gaturume Biblia yuga matha thiini wa Revelation mahotanie ni tondu wa wira wa tonu atao na thakame ya gaturume andu ingi ni magiire thakame ya Jesu fata andu ingi ni marigandeirwo ati yo noyo assurity neyo noyo assurance twaheirwo muini wa rwimbo akiuga thakame yo ndikamiconorithia iria waulilo ati thakame yo niyo yatumire witanio na Kristo thakame yo niyo twaragia ikarehe honio tondu wa mitunda iria hurirwo twamukagira kuhonio tondu wa thakame ya kilo ng'ondu mirango-ini ya nyumba cia Israeli na ni ya mburi ndiari ya Jesu negituma roho wake kuo ndokana nyumba ya Israeli andu a Ngai kira ndirenda kumera ni macoke thiini wa magomani-ini ma Jesu majira haria twatete thakame ya Jesu haria twariragira thakame ya Jesu haria twaruneragira maru thakame-ini ya Jesu muici uria mambaneirio na Jesu ni akenirio ni thakame yo agikaira thakame yo akirwo umuthi hwaini ihumbagira waganu wothe ihumbagira wanja waku wothe ihumbagira waganu waku wothe na hari korwo hwaini wa umuthi mano ucokere thakame ya Jesu hau no habataranika amen wire Ngai kuma umuthi thakame ya Jesu ingire thiini wakwa amen thiini wa ritwa ria Jesu amen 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 wow asante sana etagwo Apostle Dr. Anthony Garoia na kuma kore kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Kitegera gukore kwa Muoroto FM utuko na mwogoshi no muthi turarutwo makinya mugwanja maria mangituma tuhotane ni twarora ikinya ria mbere na twero ikinya ria mbere ni witikio na twero ikinya ria mbere ria keri ni oira wito na thakame ya gaturume ni turacokereria na Apostle niguo tuthi na mbere na gugirutwo makinya maya mangi gukore kwa Muoroto FM utuko ni wogoshi ni geto jaba yogoshi Dr. Njoroge Muoroto FM band ona marishe baniguo gutigirira ati na kio kigoco ni urakiamukira na njira njega ona we maundu maku magagithi makwagireire tugicokereria nde macoke kuriria kuri Muoroto FM band tuigue kigoco tugoce Ngai tucoke tuke tuthie o wega aikari aretemere ne moraigwa nyimbo thaka ni thiini wa Facebook Muoroto FM like follow comment na ushare post shitu utweke muhotani wa top fan badge inyuwe ne moraigwa inyuwe na kwa Instagram ni @muoroto_fm Twitter @muoroto_fm TikTok Muoroto FM YouTube Muoroto FM Threads for Instagram Muoroto FM mohoro maria matokonie tuthikiririe kugerera app ya Muoroto. Wewe peke yako umejivika dhamana na heshima Yesu. Hallelujah. Twakusujudu Baba. Hallelujah. Twakusujudu Baba. Shadabaze telemandes kataya laba. Twakusujudu Baba. Zadada jana mandi akazela boya katani alapaya. Twakuinua mfalme mwema Yesu. Twakuabudu mfalme mwema siku zote. Mshukuru Bwana ni mwema.
even in my darkest hour. Yes. Through the sorrow and the pain, I will sing, I will praise, lift my hands to honor you. Yeah. Because your word is true, I will sing, I will praise, yes, I will sing, I will praise, I will sing, Jesus. I will sing of your goodness, oh God. I will praise, I will sing. Yes, Jesus. Thank you, Jesus, Lord. Thank you, Jesus. We Aigĩrĩire kanĩro na mĩhĩtwa ĩrĩa yothe twarĩkanĩire agoka nĩguo aigĩrĩire kanĩro na mĩhĩtwa ĩrĩa yothe twarĩkanĩire na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ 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 ndĩyo noguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ rĩu ndĩmuonaga ĩna mairia rĩkũraya na mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie rĩu ndĩmuonaga na mairia rĩkũraya na mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ ndĩyo noguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ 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 rĩu ndĩmuonaga ĩna mairia rĩkũraya na mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie rĩu ndĩmuonaga ĩna maitho rĩkũraya na mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ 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 ndĩyo noguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ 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 mũtigecirie Jehova ndaiguaga kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova ĩni mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia ĩni haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ĩni ndagwĩtoka njigua nyingĩ ũndeithagie ĩni na ndoima thĩna Baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene Jehova aiga mũngĩigua watho wake ĩna mwathĩke mũrĩa thamaki mwĩrĩno ĩni na moima thĩna mũgathamaka rĩngĩ ũthamaki-inĩ wake tene ona tene ĩni haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩtoka njigua nyingĩ ũndeithagie ĩna ndoima thĩna Baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene ihoya rĩakwa Baba nĩ ndũre ndĩ mũthingu tondũ thiku nĩguo thogora ya muoyo ũthingu nĩ thogora wa mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna ningĩ ona ndoima thĩna haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie ĩni na ndoima thĩna Baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene ihoya rĩakwa Baba nĩ ndũre ndĩ mũthingu tondũ thiku nĩ
Uthiku nĩ thogora wa mũtũrĩre wakwa, rĩrĩa ndĩ thĩna ndingĩona ndoima thĩna. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Na gwĩtoka njigue ningĩ ũndeithagie, na ndoima thĩna Baba ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Maroiga mũngĩigua watho wake, na mwathĩke mũrĩa thamaki mwĩ thĩna, na moima thĩna mũgathamaka rĩngĩ, ũthamaki nĩ wake tene ona tene. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Na gwĩtoka njigue ningĩ ũndeithagie, na ndoima thĩna Baba ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Ndũmĩotorie rĩa rĩrĩirio, niĩ ngamĩinia igũrũ, ake Saitani na njamba ciake magaconoka ngĩmĩinia. Niĩ na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ, na ndoĩ ndoĩ ti wega, na tũira itoĩ na ndiũĩ ndiũĩ, na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Niĩ na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ, na ndoĩ ndoĩ ti wega, na tũira itoĩ na ndiũĩ ndiũĩ, na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Niĩ ndĩna gĩkeno ndaririkana gĩikaro gĩakwa igũrũ, niĩ Roho Mũtheru nĩamenyithĩtie gĩtigarĩtio hanini. Niĩ na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ, na ndoĩ ndoĩ ti wega, na tũira itoĩ na ndiũĩ ndiũĩ, na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Niĩ ndĩna gĩkeno ndaririkana gĩikaro gĩakwa igũrũ, Baba Roho Mũtheru nĩamenyithĩtie atĩ ndigarĩtio hanini. Niĩ na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ, na ndoĩ ndoĩ ti wega, na tũira itoĩ na ndiũĩ ndiũĩ, na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Niĩ ndĩna gĩkeno ndaririkana gĩikaro gĩakwa igũrũ, ni Roho Mũtheru nĩamenyithĩtie gĩtigarĩtio hanini. Niĩ na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ, na ndoĩ ndoĩ ti wega, na tũira itoĩ na ndiũĩ ndiũĩ, na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Nĩ rwĩmbo rũinirwo nĩ Paulo na Sila marĩ korokoro, mĩrango ĩkĩhingũka. Nĩ rwĩmbo rũinirwo nĩ Paulo na Sila marĩ korokoro, mĩrango ĩkĩhingũka. Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio nĩ Daudi wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩohoka. Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩrwo ina wega, ũtarĩ na itherũ no rũkĩringacia. Rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩrwo ina wega, ũtarĩ na itherũ no rũkĩringacia. Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio nĩ Daudi wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩohoka. Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo Jesũ
tumukumie tumugoce Aro-inĩ rwa Jesu Aro-inĩ rwa Jesu tumukumie tumugoce Nĩahotaga Jesu Nĩahotaga Jesu tumukumie tumugoce Nĩahotaga Jesu Nĩahotaga Jesu tumukumie tumugoce Nĩahonagia Jesu Nĩahonagia Jesu tumukumie tumugoce Nĩahonagia Jesu Nĩahonagia Jesu tumukumie tumugoce Nĩahotaga Jesu Nĩahotaga Jesu tumukumie tumugoce Nĩahotaga Jesu Nĩahotaga Jesu tumukumie tumugoce Nĩahotaga Jesu Nĩahotaga Jesu tumukumie tumugoce Aro-inĩ rwa Jesu Aro-inĩ rwa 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 Jesu tumukumie tumugoce Maregire Ngai Isiraeli Makĩhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli Elijono gwakĩhoya Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra ndũthe mũrĩngĩna na mũtinyane gũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ na ngacoka mũmenya Jehova nĩ wegeri gũkĩgĩa ng'aragu nene Isiraeli mũthamaki agĩathana akiuga Elija cario Elijokire akĩra ndũthe we na nabii macemanie kĩrĩma igũrũ Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra ndũthe mũrĩngĩna na mũtinyane gũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ na ngacoka mũmenya Jehova nĩ wegeri rĩrĩa macemanirie Elija akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ korwo nĩ Jehova tũmũtungate ingĩkorwo nĩ Baali nĩtũmũtungate Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra ndũthe mũrĩngĩna na mũtinyane gũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ na ngacoka mũmenya Jehova nĩ wegeri Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra ndũthe mũrĩngĩna na mũtinyane gũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ na ngacoka mũmenya Jehova nĩ wegeri Ĩni Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩakũire na thogora mũnene akĩhũrwo nyingĩ agĩitwo thakame akĩhũrwo nyingĩ agĩitwo thakame Ĩni Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩakũire na thogora mũnene akĩhũrwo nyingĩ agĩitwo thakame akĩhũrwo nyingĩ agĩitwo thakame niĩ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Ĩnyitanĩra Kamisheki ya Abedinego marega kũinamĩrĩra mĩhianano maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia niĩ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Ĩni mũthenya nĩũroka Mwathani acoke atigĩrĩre nyinũke gwitũ kwega andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Ĩni mũthenya nĩũroka Mwathani acoke atigĩrĩre tũinũke gwitũ kwega andũ
magatigwo makĩria thiĩte kũ Ini andũ magatigwo makĩria thiĩte kũ Niĩ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe anene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra Ini ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe anene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra Tiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ Ini nĩndacokia ngatho mbere yaku yugaga nĩ wega tũrarora ũguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete niĩ nĩwaire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩwaire ithaga rĩa goro baba ĩndokoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri niĩ ndokoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri niĩ nĩndoima bũrũri wa thĩno ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ niĩ nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩgoco nĩ irio cia Ngai irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩkĩgoco nĩ irio cia Ngai irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai Rekei tũmũrugĩre irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai na nĩkĩo tũramũinĩra irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩkĩgoco nĩ irio cia Ngai irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai na nĩkĩo tũramũgoca irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai na nĩkĩo tũramũinĩra irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai na nĩkĩo tũramũinĩra irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩkĩgoco nĩ irio cia Ngai irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai na nĩkĩo tũramũgoca irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai na nĩkĩo tũramũinĩra irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩtũrĩa Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene nĩtũrĩa Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene nĩtũrĩa Ngai wĩ hinya Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene nĩtũrĩa Ngai ũhonagia Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene nĩtũrĩa Ngai ũhonagia Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene nĩtũrĩa Ngai wĩ hinya Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene nĩtũrĩa Ngai wĩ hinya Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene nĩtũrĩa Ngai kĩhoti Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene nĩtũrĩa Ngai kĩhoti Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene nĩtũrĩa Ngai wĩ hinya Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene nĩtũrĩa Ngai ũhotaga Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene Jesũ nĩ ũnjiganĩte Jesũ nĩ ũnjiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte ni Jesũ nĩ ũnjiganĩte Jesũ nĩ ũnjiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte ni na wendo waku nĩ ũnjiganĩte na wendo waku nĩ ũnjiganĩte
ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte Eni na inya waku nĩ ũtiganĩte na inya waku nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte Eni na wendo waku nĩ ũtiganĩte na wendo waku nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte Eni na inya waku nĩ ũtiganĩte na inya waku nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte Tũine Jesũ nĩ ũtiganĩte Jesũ nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte Eni na ũtonga waku nĩ ũtiganĩte ũtonga waku nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte Eni na riri waku nĩ ũtiganĩte na riri waku nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte Eni na riri waku nĩ ũtiganĩte na riri waku nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte Eni Jesũ nĩ ũtiganĩte Jesũ nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũngĩ ũtiganĩte Eni nĩ ndĩoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrita-inĩ mũrita ũrĩa wa Daudi nĩ atherũku gĩthima kĩa maĩ me muoyo biririri biriarai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete biririri biriarai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Eni nĩ Jesũ witũ oigire ũrĩa ũkanyua maĩ na ũrĩa ũkamũhe ndakanyota ndĩ ngoro-inĩ yake kũrĩ therũkaga njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ maituge mbĩrĩrĩrĩ biriarai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete biririri biriarai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Eni biririri biriarai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Eni biririri biriarai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Eni nĩ Jesũ witũ oigire ũrĩa ũkanyua maĩ mũhe ndakanyota ndĩ ngoro-inĩ yake kũrĩ therũkaga njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ maituge biririri biriarai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete biririri biriarai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete biririri biriarai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda indo ciothe niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda indo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga niĩ muoyo naguo nĩwe waheire wĩra ũgiragia kwe ũkĩthengia hinya waku ningĩ tigara thakame niĩ muoyo naguo nĩwe waheire wĩra ũgiragia kwe ũkĩthengia hinya waku ningĩ tigara thakame niĩ o mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri
theri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ndĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ndĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe niĩ o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage niĩ o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage Hallelujah. Asante sana Moroto FM Band magatutongoria na kigoco kiega umuthi giki gikiuma kigoco kiria nui uteriga kiria kia nyimbo irio teriga. Asante sana Jehova Ngai akurathime na gwike wega na riu turathi uguo tutirihite kigongona-ini twina Apostle Dr. Anthony Garuya na muthi turaririria maundu mugwanja maria matumaga mundu ahotane maundu mugwanja maria matumaga mundu ahotane Ugira tene Ngai ekaga maundu manene muno na kanitha wa tene wari na hinya muno tondu ni mari na witikio na makari mia witikio ati Ngai no eke undu wa keri ni mari na uira na uhoro wa thakame ya gaturume na thaici tondu ngwiciria ona ngitwira ria wirigite ko no ni ndaguthikiririe kwa TikTok no ngfuata kundu kaingi thukiriria mundu no nginya uroe kana arugarugiri Nuri munguria mundu tarabari riria eriga kuigua thakame ya Jesu hindi iria mari ya giathi na ndarire tondu no mia heje boto ina akura gwitu kanitha wa Sebere tuga atiriri damu thaitha athuri na atumia na nake na iretu ona tukenge mukiria mugati uyu mundu betwirie ati damu thaitha athuri na atumia mukiria mugati uyu rohe kuweke atia atwirie Raisi rukuria giathi kuna mende icio nĩ cinyina gwatũkĩrĩa kĩrĩa gĩathi anyita thakame ya gatũrũme na nĩyo mũici arorire na nĩho atorĩrie gũtiarorirwo maũndũ marĩa aneka gũtiarorirwo maũru marĩa mothe aneka thakame ya Jesu yoka mayahumbĩrire waganu wothe na kĩrĩa kanitha wa thikũ ici wagĩte hinya na makaga kuona their destiny
heke message ngahunjia gwitũ Sunday twĩra ngakona surface ĩmwe njoke ndĩmahe gĩathĩ kĩa Ngai amen nigetha macokere twari UK ndamereni ndighe ashirika ndauga he andũ baruga hane niĩ ati Ngai ha ndiuga nĩ Ngai no niĩ wa mbere ndingĩbatithĩria andũ swimming pool wa kerĩ ndingĩhe andũ church wine ndĩmaheaga thabibũ tondũ kũrĩ njohi ya mũrugano na ya mũhihano Bwana apokee sifa sana nikio rona thikũ ici andũ magĩte gwĩtigĩra mũndũ arerũrũka mũratina kĩgongona igũrũ ati ndakinywa ni ya mwana Saturday na niwe utangathaga matangatho kanitha na niwe chairman kana eroda wa kanitha no riria thakame ya Jesu yaria Biblia yuga thĩinĩ wa James kuna damu ya Yesu ambayo inanena mema kuliko damu ya Abel. Thakame ya Jesu mayaragia wega gukira thakame ya Abeli. Neo yaragia kauga kwanyu kwari na magongona ni makinye muthia. Kwanyu kwari na kirumi ni gikinye muthia. Andu ni magotigira maoru no thakame ya Jesu ikaria wega iguru ria muturire waku. Neo yatumire ciana cia Israeli mahaka thakame murango-ini gikuo gitiahotire kuingira. Na twetikiria thakame ya Jesu gikuo gitikuonekana bara ringi. Taru ndono ruru tu goko studio accident ye hari akavete hebu tumia gothona ngari yora turi guku warora kwa batara thakame ya Jesu ndore nginya hunjie ni tarava ni ta Dr. Njoroge andu makuire muno no gutiri kuroneka kuga ndoka kurugamia na ndari ya thakame ya Jesu iria yaragia wega gukira thakame ya Abeli gutiri thakame ngi guiteka Kenya na kire kingituma tuhotani uguo ni thakame ya Jesu na ndio ingioria na ari ko kanitha wa Ngai othoro hamya ruguti to kanitha wa Ngai ni kanitha wa Njoroge kanitha wa Pastor Garoia kanitha wa Rafaeli kanitha wa mundu wa Ngai Thafina kanitha wa mwari wa ithe witu Thafina Ministry and Sons akwihana ya advocate nuri uri thaka kanitha wa Kristo ati kure tukeheria dini tugatuoka kanitha wa Kristo. I remember those years andu matunganaga Kasarani kuria kiria Uhuru Park hendio gwatu agatho amori cioruro magoka guku Kenya matiaragia undu ngimauga may the blood of Jesus cover this nation nginya moya kauga hallelujah pastor nginya president yura wetu ni waturirikanagia tuhoe hendio atwitire kuria hendio amuru president Ruto amuro ni weraga ahunjia oroko ni murire muno tondu Njoroge mathire Serofi muthire mahoya kuhura bisha ni korogire ndauga na riko TikTok no ihingo tondu Kenya ithu Kenya na kaburi kangi kena etagwo atie no maturagia waganu na Tanzania waganu thimu-ini TikTok no athi kundu ta UK mutu market China market business but for us nginya mundu araruta irio cia mwana ati ni gutisha Njoroge Njoroge kama isi tumenyerete nginya cia ng'ombe ni wega kumenya ukokira Ngai mwathani na riko thakame ya Jesu no iruta wira thini wa miturire itu na kanitha wa Kristo ugutoria twetikirie thakame ya Jesu na nikio Biblia yuga thini wa Mathayo mahotanire na uyo watonua twao na thakame ya gaturuni noguo niguo Daudi ahotanire Daudi augire Ngai uria wahotanire kwe nduva ona kwe mirothi ona kwe Goliathi no kuhotanira no etha wira toci there is no that testimony no Daudi augire Ngai uria wahotanire kwe mirothi na kwe nduva ona riu kwe Goliathi ona riu no weke na nikio ona andu ingi marakua ngoro thiku ici tondu matiri na wira ucio wakuga Ngai uria wandoranirio Ngai uria wahotanire ha ona ha no eke wega ona ha no atorani ona ha no agarurire mwana uyu wagarurire Saulu ri ona mwana ke wakoranywa njohi ri Ngai no amugarure undu ucio ngo wa gatatu ni kindu gitagwo the fear of God gwitigira Ngai Biblia yuga kiambiriria kio menyo ni gwitigira Ngai wende kumenya we mugi thino no gwitigira gwaku Ngai Daisi twagiria Ngai nginya urakara brother makihoya gwako kwe muhuko rakayata onamia thiomi cia twikire kiria thiomi ne cassette iyo nginya kirabu ukorenda magithiomo na ni hojira andu kuyurio na thiomi kwaria na thiomi ti kuyurio na roho tikuwa we mumejazo na roho na waregana nani gutume kigo kia Ngai thini wa ibuku ria Samuel Daudi atengerio ni Saulu matuko macio mothe akiura ni data matuko maingi muno ni ndathirama we Samueli
Saul agituma gikosi kia mbere gia kinya kia mbere kugarura kama yanda na tikionoku na yo ukita kuraga agituma gia kerene gia gatatu kugo kwaria na thiomi ni matunda ma roho mutheru no tiko ihurio na roho mutheru na utie kuri matunda matangimera bora bokesi basana ngai gutuhenia na thiomi riu na nikio waka mundu aikirite guoko kwa motho na TikTok rakaraba rulo turarigwa kana kira korauga you bless me the Holy Spirit no dramenya guoko kwe muhuko nginya uga thank you rakaraba baba robo ruo dole mo igithwairi maruga uragweta tukuota robo no anyita todo andu meciragia kwaria na thiomi niko ihurio na roho mutheru ndakwira umuthi thie kirabu hemerere ujohi ire yothe anahonoka todo thaici Kenya guti mundu tari wahonoka ayo nderi andu nie ndikenaga kanitha ati ni uihurite ndoraga no wahonoka kiuri kio kekeragia ngoro yakwa na thaici gutiri mundu tari wahonoka Kenya ona ria marahoya ngoma thaici ungitwiria ona arogi othe mari ahonoka na nikiona riu matiyetigira Ngai na nikiona ona mundu athi kirabu no agocithie andu mariyo marie na thiomi na bauga tona Ngai akorwo kirabu the gift of God is not here without repentance. Yeah, but the gift of God is not irrevocable. Na kuga is not irrevocable. Ono the backside either is no ara en thiomaga. O dina bere guthioma. O dina bere guthioma. Uraigwa mundu backside ite akarega kugutha kuina kigosho. Tayari ugathia gutheke ndora kwa thire kona. Aguthe cuba ici. Ukumuko haya bara akiuga hallelujah. Umuthi ni kugosha Ngai wai kwaje hindi agoshaga tondu ena roho wa njohi. Akaina muno ukaiuga atiri imeuleria meubegonia ndu makuga wa repentance in the bar no kiria magire neno the fear of the Lord fear of God nderi andu na kura UK atiriri ti njohi tangenyua hindi ngi ndathire na uko South Africa ndaheirwo rumu ona indo ndari Vietnam mukawa 5 star wa gorofa that 86 mukamoria unegeragwo wina njohi cihurite friji cia mithemba yothe na he njohi cuba ĩrĩa nene ĩigano ona ũrabaria kĩmeri mata ona kĩmeri mata he njohi cuba ĩigano ĩyo heagwo o mũthenya mũndũ ũyũ na nĩngũkuonia haha rĩ this man mũthuri ũyũ anjũria atĩrĩrĩ how come ũyũ mũthuri mũrata wakwa mũno eko anjũria atĩrĩrĩ you mean you cannot take alcohol? Gimera I cannot. Why? Nona muthuri uyu ndamwitire Van Dam nona maana ina Van Dam niguo ndamunekine no manager wa mukawa ucio ndanyendire ni kindu kingi ajiri yani you can come here and you stay here for a whole week without taking even a single sip a single sip nikamwambia mbona again kwina thungu maikarite kuu njaga and he never care about them. Todo fear of God maniwe gwikiragira mihaka gwitigira Ngai nikuo gutumaga utige kuhenania todo ngoma kuyaga wahenania na menyaga all day na right ya kugaya guithe we koguo ngoma ne menyaga haria ngikuyira maiyo hau no twathi na andu ya twathire nao tukiuma kuma Malaysia guthi Vietnam todo ekona tibens egothaga egathio gutie mundu utaragia na thio mingari-ini nginya aria mendagia irabu na ni aratakwa twari nao ku investors yanene no tukirikia guciuka Vietnam airport magikwa joy ku neto mundu akuaga inyanya makunuraga uguo ngimuria atiriri no honoka tondu kuma gikuo no tondu gikuo ni giathira nie nginya andu njue matianyua ndamonia makinywa hindi tondu the fear of God is no longer in their life twagaga kwihia ni tondu wa fear of God twagaga gwika maundu maria andu angi mekaga nigetha tutorania because of the fear of God gwitigira Ngai undu ucio ungi ni kindu gitagwo decision making gutua matu Biblia rauga thiini wa Joel chapter 3 Bible koragwo ha mutu-ini mutikamake Joel chapter 3 wambia mwari wa 8 yuga multitude and multitude are in valley of decision ati kirinde kingi ke mukuru-ini wa gutua matua na nikiro na nginya thaa ici David arauga atiri ndugame wega guku kanira gutire na ile tu athaka na ni tondu matirekera miniskirt na matirekera njaga na ya guku thire na mnyanya thia nginya kuwa ati ni rwimbo rwake na thiko market akwa kuria maraina matari ngu akauga nitamba agakundu nitamba muthuri uria murata wake wetagwo tupa
Unawathire matu-ini aigara kwa ngoma akiona iritu athaka na njoi na ki akiwa kevi gacuthiri kwa ngai aikora kore gukiritwo kino kwa bundu akiwa kaba gucoka kuria ai ni njudie kwina iritu athaka na indo njega acoka kuria agikora ngoma mwetereire ngoma meragithe to mwelago ona kumenya no mwamenyaga itura adire rege no mwaki na muke no melera uguno ngoma kamera ni muoye nane odera andu angai tu kuguothe ndirathire kundu kumwe ona rakoraga andu makwira don't but salvation the decision making decision ni kuga I have the fear of God ni daugire ndikanywa njohi ati ona koroni ikandora matu-ini ndingikira kanua yeah agikona tikiti wa matu-ini I cannot take it. Yes. Hau netugacira na ngai rita. But ya kwamba kile kiho ni atiriri watu wengi wako in a valley of decision. Wikano thiku. Kana ni maguthi na mbere ni maraina rwimbo ruria tutiraigwa. O maraigwa maina vice versa. Ithu turaigwa gucuhirira. Tutiraigwa gutonya thiini marenda gucuhirira. Yes. Andu ingi me in a valley of decision. Na nikirona andu ingi magicererwo ni kuhika na kuhikania. Tondu mari bare ina decision kwa hiyo utawe wimenyerere muno tondu andu othe muhunjia mutangathi makanga na borithi na ini na muhuri ya keyboard muno tondu umenya maticaga na kugucia ga sustain ke ya kagambia ngeo riu agambia akaga ngai eko uri akaga boy brother moria winaga riu uturaga in a valley of gituamba kia gotua matua riu ndumenyaga no ukahikia tondu rona othe meki ucoke ukorwo wina uraihu wa rafaeli wonaga uthio riu koragwo hauwezi kufanya decision na nikio Biblia yauga atiriri atike andu ingi mege gituamba-ini kiaki uthikiririe wega nigetha uhote gutua matua na ngwiraga gutire mutumia wa gucamurwo na wa gutharukio na mutumia gutire mwega bora apokea sifa sana na munyitire ndauga uti mutumia mwega kuwa uretha mutumia mwega ukaruta rwara utarwahikania Biblia iratwira mwanaume ukae na bibi kwa akili ndungeikara nake na mahoya tuturage katoroni hoyagira mutumia akwa cenji ndagacenjia by the way uma mahoya okonda ikaragira thaburia kameikarira you must understand Biblia yauga mwanaume yote ukae na mwanamke kwa akili mutumia ikagwa nake na akili akaigwa utwara mutumia barabara agakora grade ciothe cia yero na akore mwe ya green agakuria nikire ya green na icigire cia yero tiga kubishana nake mwira ni rangi wathirire okona nja yake mutumia ikagwa nake na akiri no ndaikagwa nake na mahoya na ndaikagwa nake na kiugo kia Ngai thio thomera mutumia akienda guthi kuoya njuire umuthomera Biblia rauga niguo kamenya muguga na Nairobi sina distant ona bi muhonoku na nyo ndera mundu wa Ngai he kindu kirabatarania gutua matua the four lepers no joke hau four lepers ni matua matuire Ruthi ni matua tuire ndangiakinyira destiny yake ndangiingiria thini wa success yake no yerire Naomi umuthi I make a decision your God will be rakayanda Ngai wakwa gukoe Ngai wakwa andu anyu maguko mari andu aitu agitua itua andu ingi maturite matari matua ona kure ngi ndahoire muhunjia ungi ndikuwa no wakanitha uriku no aranjiria we ndari atua matua ma kuhonoka akorie shosho wao akihunjia agithi kanitha akirumira shosho wao atungatiri makimwamura agituika tifika okay akirumira we ahunjitie miaka 36 no ndarauga Jesu ni mwathani akijia hoera njue Jesu ni mwathani ndio ndaugire tigitu ya matu ni kumbura na kanua ati Jesu ni mwathani ngimoria ni muri mwahonoka ororia na fairi andu backside na ndio kiwa yake backside mundu backside akahoya maria maithe witu mwathani ndo atutwara mahengeria-ini na akeriva hallelujah na gothi na mbere tondu gift is not irrevocable no gothi na mbere no decision making number iyo yengi ni akaigana ya gatano riu ya gatano na kindu gitagwo taking an action kuoya ikinya andu ingi ni matuaga matua no matioyaga ikinya andu ingi mauga taruo ungikora ndagitari witagwo ndagitari Rafaeli athira akiuga niguthi kuoya passport nginya muthi ndaya ikinya ria guthi kumeoya kuthi kuoya so andu ingi ni matuaga matua no andu ingi ni mameka ni matuaga matua no matioyaga ikinya ndongiuga ni guthi Germany utaguthi airport
no nginya the foreigners make a decision makiuga twaikara haha no tugukua na twacoka itura-ini no tugukua na twathii ni tugukorana na thu no makiuga reke tuoe ikinya tugakora thu citu Ngai akibaki itua riao na oya ikinya riao andu ingi matire taru uyu ari abatara tu oya ikinya no mwene eno abatara ikinya tu ndabatara na guthika toroni kuhoya keyboard Bwana apokee sifa sana amen ndauga wa kanitha witu ndabatara abatara gutua itua athiro Thori Avenue athiro rukeugo direda 650 650 tijaga direda 950 nere andu acio ne ndaigire ngirici 20 icio ngire Ngai ne kurehe oh yes wete kino watu kani hau ni a make decision ni atu ikinya no gukakora na fairi ndena keyboard ndagora haria ngiri 3 cioke akore we agore ndimuhe 10 5 keyboard yake ati no riu akoina keyboard ni ndwaru homa nginya agatiga kuina na yo ndakwira ha kuoya ikinya ni andu maremiru andu ingi onare wona maikarirwo ni njohi cia ibango no ikinya aremagwo ria kuga ndigucoka guthi kirabu ni atuora matwe ni agutiga njohi no ni aremirwo ni kuoya ikinya ria kuga ndigathi handu hana undu ucio ungi wa mwisho ni undu wa time ni kindu ya teng'era undu ucio ungi wa mwisho ni kindu gitagwo wages of warfare kuingira thiini wa mbara cia kiro hani uga apana hani waraga mahoya tondu mahoya nimo hinya witu wa kiroho nicio mbara cia kiroho nduri wona mundu agithikorwa na itimo na ati akora ngoma uingiraga thiini wa mahoya ugokira thaa kenda ugothie rucini ibada cia thiro kauga ndangera nyumba-ini ya Ngai ukahoya ukauga pana ni ndarega maundu maya ni ndarega ruo ruru gwi ciana ciakwa ni ndarega roho uyu nduguthamaka ni ndarega guikara haha itajira kina ngovu no ngihota guthie nja wa bururi na riu ndirari ku na mweri wa tano ni ndacoka mweri wa kenda ndina githomo Amsterdam kuria Netherland ndi kuria Netherland tugita atia Netherland tugita atia Hague ndina githomo ku kia meri tandatu ngirikia ku jikurukana hau kienda ngirikia ugo ndina South Africa oni ona mwawe twita county of Mawaru tondu kwandika o make a decision tukwigana ndia yagana andu na nyihite na kyo thia andu matikamenye andu matakomenya no ndiuga wages of warfare ukauga angikoma mi witu ndaingirire ndege ne ngaingira ndege angikoma aya matiakirire haha nie ne ngukira angikoma aya matiatongire nie ne ngutonga angikoma aya ne matoririo ne njohi nie ndikamenyua hinya ucio wa mahoya niguo kire gukauga ne ndarega ndigũikara hemeno ya kunyaririka ringi ndigũikara hemeno ya kumeneka ringi ndigũikara ruo-ini ruru hau no wingiraga ta Mika mugwanja kurucia mweri wa 8 auga thu ciakwa mutire na gitumi ona kimwe gya guthekerera tondu riria ngwite ne njo no ndirirugama riria ndenduma-ini Ngai no aritwika utheri wako Ngai no arihotanira mbara ino hau no wingiraga mbara cia kiroho na wingiraga na mahoya Doigaraga no hiyo nafanga. How no we engage yourself through the power of prayer. Jeraga kanitha gwito ne kore mahoya go nginya neici. Ne kore mahoya go nginya murogire akiroga mundu ndahoyaga urogi wake uruta wira. Gwiciria ni akuhoya. Murogi akiria huthagira ni witikio. No me ni witikio nigetha mbogo ciake iruta wira. Niguo njiraga kanitha ta mutangihota kuthira witikio uguo murogi aetikagia mbogo ciake ikaruta wira tondu agikuguthira mbogo ni witikio o mbogo ciake ni gwikate ni ikuruta wira ria muicori kirie kaga ni ahoyaga ati mbogo ici ndetikiria o kuria ahoyaga ciruta wira na no ndia kanitha ni kuri power of prayer na ni kuri prayer na hiyo ni tofauti to thini wa kanitha andu aria moi hinya wa mahoya na andu aria moi mahoya andu aria moi mahoya maina nginya ukaigua tari kwaya radio na ikuraiza no mundu wa power prayer umukoa nginya kirite mutwe gatagati ka maguru ndiguma haha Ngai utahotanire ndiguma haha ciana citu itari hotanire na no ndio ndakwira makinya maria mangituma uhote kuingira thini wa your success. Success is there
but menya kuingira ngari guthie gitengera matatu tikuga ni wakinya kwena fair kwena kumiriria kwena gukiriria bambu ciothe na jamu ciothe nigetha hote gukinya gitengera the same nigetha uingire thini wa goal and your success maya nimo makinya wagiriria gukinya andu maga gukinya makinya maya magutura ma complainite kwi Ngai magutura mamenete honokio magutura manyararite honokio ta mwire tu uyo guku auga gutura muoroto na Ngai ndakahe mundu itua matu make a decision uyu mwaka ndurathira onoko ndikuri mundu I must scream unono he uhikireko witu kanitha-ini tuna mohiki maya matano mwiritu ucio mwe ndamwiri witu ni turi andu mohangia itambaya cia matu na nguo ndaihu ndamwiri atiriri ndakwanja ndamwitire kigongona-ini ngimwira kutoka siku ya leo next year hautaka hivi hauwezi kuwa asha mwiritu ucio ni asha kanitha-ini gwitu ni chairman ni officials wa youth ni mwarimu wa Sunday school acoke ikari gwa tari mundu toko ukekorio Ngai ti wega ngemwira oguo yorokire koja hikio re jamaa muhunjia wa kuria girigiri onoko ni twatunywo kanitha-ini ya bigirigiri ni gikeno kia ngoro yakwa toni mwana wako na nitamusupport 100% nginya ndige uhikini wa rugama enda ngari ona ndamwikira nginya maguta tondu kini that is my joy ucio ngera hika na uko kambani akahika kundu wetwo matu mareka uhiki no imanya mweri wena twari na mohiki mana no ucio ngira athi kunyitithania kiria ndari kunyitithania uhiki kundu wetwo UK tondu ucio ni Ngai ndaro tiagira andu mauthi kura batara tu urwe bara cia kiro uge haria aya magiriirio nie no nguthi haria aya matoreirio nie no ngutorania tiga kumira ota koro ya ngoma twatongererio haba rwimbo ha twero atiriri tutimburaga kuhotwo twikaga atia tumburaga turi ahotani no riu thina wa ende cassette mainaga makima aria nja kai ritu kuinuka ni mahoterwo haha nja ndiuga aria mari ndege ya mareci ukaire mundu arikia kuina rwimbo tutimburaga kuhotwo wacokaga kawira atiriri na ya andu hena andu Ngai negerai harabairi negerai Dr. Joroge acio nio senior basara ndira kiwa we basara acio nio whatever but oge ni njiraga andu atiriri I'm the front line in everything iria yothe Ngai agenda nyumire ngoragwo ndi front line tukigora tugiaka kanitha magwana magucangana ndire ndetekera muciriko kuruta beyond mbere ya iguru riako eke golden mstari wa mbere okotoa ndangiri 5 eke ndute 4 ashirika mahangirira makuruta eno emwe maruta mundu 5 itia kingiha that is a joy na nio makinya maria Ngai akira ciana cia Israeli na kiria ciana cia Israeli ciagire ni maundu maya mothe na ndikio Biblia ugire gutirio no mwe wanyu ukaingira Kanani tiga Joshua na Caleb tondu he made a decision ni mwaire itua na magitua thabibu na magiukana cio through etekio makirehera Musa makiuga ngiko ni Ngai makiingira thini wa warfare makiuga ngiko ni Ngai watwirire bururi ucio onoko kwina ciana cia Anaki he will give us that land angikoni Ngai warathire ni ukahikania mano ukahikani angikoni Ngai waugire ni ugatherema na eno nio Ngai arenda nigetha andu a Ngai tuingire thini wa destiny itu thini wa ritwa ria Jesu no muthi undu ucio wa muico na niguo ndarikireria naguo ni utugi wa Ngai uria ndarathire mwaka uria ungi you may receive the grace of God thini wa ritwa ria Jesu na Ngai witu amuteithie na Ngai witu amwike maundu mega na nigetha muingire thini wa your success thini wa ritwa ria Jesu amen na icio nicio macio nimo makinya mugwanja magutorania na twarikireria na kuga utugi wa Ngai grace ya Ngai ati Ngai tu arekererie tu neema yake na ithue tugikorwo tugitorania thenge muno tuli na Apostle Dr. Anthony Garuya no kore Kingdom Seekers Glorious Apostle gwendaga tutana hoya ni gwenda gukunegereria mweke ni undu wa mundu ungenda gugutumira prayer request mundu ungenda guka kanitha-ini kubuku ofici mundu ungenda kurugama nawe ni gwendaga ututeithie na namba iyo mundu kinyeta andu ni arenda kuhikania ni agita mundu no akionio njira 7 tena marenda kuhika koguo wirire andu aria marenda kuhikania moke kuitu kanitha na ni andu athingu na theru na mekehokete Ngai na tuna anake mekuwa Pastor Tony Karebo aturari na guku Friday ni matunganie na ni marenda kuhikania amen muno amenya riu nyeki anja ndirikaga riu mathiuruka na hau yuthi makarigo no magocagura no ruko ngiuma ngina kuunja mwathani amukire goci amen mwithikiriria witu na mwiroreri witu wa Muoroto FM Gavito amurathime na mwike maundu mega njitagwo Dr. Garuya Jesu witu amurathime na mwike maundu mega na mwe ikarie na mutirire
kiugo kiu nikio kio muthi uhoro wa kuingira thini uhotani waku gia na makinya macio mugwanja na wakinya korwo namo uhotani wa Ngai ni ukonekana iguru riaku ungienda kunginyana na namba ya thimu ni 0710 180 200 0710 180 200 ni ngoragwo na thimu iyo na Ngai witu ni akumwika maundu mega ungienda gutucerera tukona rancha wa the whole week no ni ngoragwo wabici every Tuesday na every Thursday tukihora andu na tutirehagia tugakuhoera kainuka na Ngai ugathi kurutara wira kuria Ngai akuhotanira na uguoko kwa Ngai na he mundu wa guku Moroto FM shabiki witu wina wira na ni join mukamona na Ngai ni amwikire na ahorire thimu ginya deja wa bururi na Ngai akimwike maundu mega na mutongie ni tukona ikombe ria Ngai no ugira mutu kana urehe o njira yothe Ngai angikuhotithia nayo be a part and parcel na Ngai witu ni akugwika maundu mega tukona na children home na ni Ngai witu ni akumutongia na murathime na mwike maundu mega makiria macio mothe ni turagura kiwanja gia kanitha na bao tuna mugunda tuonete ikemwe kure Gitengera na wewe thiini wa CBD mugunda mwega muno ukota ukora hare muonaga thina ule tukora nugo wa parking twagicoka tugagicokeria Ngai ngatho ni tukora na thina wa kuihura na niwe thina mwega ugakora kanitha cio ni ihurire ona tugeretie gwika ati undu wothe na ni twetikiria Ngai atuhe kiwanja kiu na ni tukionete no gwitikiria nigetha Ngai akigie na njira na kugo munginyita itemi riu Ngai witu no agukimurathima na mwike maundu mega na muhotanire o Friday ni tukora na kesha kesha ya kirathimo ona taruda maha ndorete kesha ni Ngai witu ni akumeka maundu mega na maundu motugi murathimo ni Ngai na Ngai amwike maundu mega na muhotanire sandu mungituterena ni tugacokia ngatho na ungicera gwitu kanitha ndukana inukita kugeithitie ni nyendete kugeithia ageni muno ugo ngiuka after service wira Zakayo pastor ni atwirire tuoka guku tukamukeithagia andu no haraita ngima njoka ndimugeithi kuria thutha but ni ngejeta brother doctor ni guthomera ndathomeire kuguo mangi tutugara kuweka twitare tutwarana matuini na Ngai witu akimurathima murathimo Moroto FM all the officials and the staffs Ngai akimurathime na mwike maundu mega na gutwita arika tukwa muthi na timu yothe ya Moroto Band Ngai amarathime na nitumetarire Gitengera ni morire njira kuma December mahitirie Diamond na Ikuru ngucia mathiaga oguo makiurira na miaru ni gwakirwo kire farafara super highway na expressway ungihitia gacira hanini ugikora kurwa ndina kio maratira kire kuria kwagiriire no ndoga mari kundu kwega no Ngai akimarathime na meke maundu mega amen Ngai agituteithia Friday ni tugagikorwo turi hamwe na beo apostle na beo andu marahuthira ndutuhete na beo iyo ya na beo andu marakirugama nawe uikiria prayer request maundu ta macio niyo marede na 0710 kaneno egi iri okwenda gutuhe mundu urenda kurugama nani but ya 0710 ni ohuragira maita maingi tondu nyenda wikara nayo tondu Ngai ndari anjigira PA maheaga secretary ni tondu mahota kwaga kunyita no anyita secretary no akuhurira but namba ni 0710 180 200 0710 180 200 iyo niyo kunyita nayo maundu mothe na Ngai witu akimarathime na meke maundu mega amen mweke ucio ne waku riu ututongorie mahoya-ini oh my God witikire tu rathime muthikiriria na at least tukiarie thakame ya Ngai athamake barabara-ini mecii-ini thiini wa bururi uyu kirathimo kia Ngai gicerere andu ake thiini wa ritwa ria Jesu hallelujah. Oh my Father mwathani gaturume ka uthingu werire Samueli ndutiagira andu mauthi muthamaki wa riri gaturume ka uthingu ritwa riaku riraugire twagwite ni utuiguaga muthamaki wa riri na rio kiugo giaku gikauga Jehova ari othe metanitio na ritwa riaku manginyihia na magucokerere Jehova ni ukahonia bururi wao na ni ukahonia miturire yao mwathani kanitha waku ukinyite handu kanyararo kanitha waku ukinyite handu kagirwo bata kanitha waku ukinyite handu mwathani ona ria turatungata makagia na korwo ni hinya gaturume ka uthingu ni ndagukaira utuko wa umuthi muthamaki wa riri we utari wanoga ni gwitwo Jehova ni kuri makinya maria matukinyagia
kuri we Ngai na tondu mundu wa thi Jehova ni ari mawathe rimwe twanaremwo ni gukinya makinya macio no ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku Mwathani ringwo ni tha Jehova ringwo ni tha Mwathani ringwo ni tha ni tondu wa bururi uyu twehererie ikuo cia barabara twehererie ikuo cia mithemba yothe twaguthaitha Jehova tweguku Muoroto FM my God have mercy upon our nation igwatha ni tondu wa bururi uyu ona ngiko ni tukweheirie Jehova urauga uretho wa kurugama kanya-ini nigetha honie bururi twarugama na kiugo giaku thiini wa Ezekieli 22 kurutia mwari wa 30 hari urauga kungioneka umwe muthingu ukurugama kanya-ini Jehova ni ukuhonokia bururi Mwathani Jehova tori uturaga muoyo oigwatha ni tondu wa bururi uyu ni tutete andu aingi Mwathani andu amakanitha Jehova arutia wira na ciana cia thukuru andu anene na nini Jehova ni undu wa barabara twaguthaitha wigwetha twaguthaitha wigwetha Ngai turekere Mwathani twarugama Ngai utuko wa umuthi thiini wa utuko wa goci tukehera meka na mahitia mothe tukehera waganu wothe tukehera wonje wothe tungikwa twikite nigetha uturirikane Mwathani no tukumire ikuo cia barabara utukumire ikuo guku Kenya ni tondu wimwehokeku Jehova ririkana andu akorera matuthikiriria utuko wa umuthi acio moritwo ni hinya acio makirite na ihoru matoy uria magwika matoy kuria makaroka rucio ne tondu wa uboco wa muthenya aria matoy kiria makahe ciana ciao aria matoy ni atia magwika twerekeire muico wa mweri matire makuriha nyumba na ki kari ange matwahoya methibitari Jehova hui Mwathani na rekoro wa igwatha na rekoro wa tukinyeria tha ciaku ririkana methibitari hui Ngai mahonie omagirie maithori Jehova ririkana ya matigetwo ni andu ao ririkana ya makwereirwo ni andu ao na omaririkanie honie ngoro ciao ni tondu we mwihokeku na muthingu ririkana ndungata ciaku iria igwetaga utuko na muthenya ni tondu wa ng'ondu ciaku Mwathani oi mana kinya handu makorwo ni hinya mana kinya handu makaringikira werũ-ini ndaguthaitha ririkana ndungata ciaku bururi wa Kenya haria hothe ciaruma Ngai ona bururi wa Jehova ribana mayata baganda sherebena mazeka yata bahanda rika yata baganda riba reka mayata baganda riba yetebena mazeka ndaguthaitha Jehova oigwetha ni tondu na wandungata ciaku ririkana ona ini Mwathani aya maguthatharagia ugacuka Jehova othe maririkane no meka maundu mega thiini wa ritwa riaku itheru ni twaguthaitha Jehova weke maundu mega weke maundu motugi kinyeria andu aku tha Jehova makinyeria utugi waku Mwathani ona ya mokire kuina guku utuku uyu ni ndaria tha ciaku iguru ya miturire yao ona bururi uyu na atongoria othe Jehova ona munene wa bururi na munini wake Jehova othe makinyeria utugi waku thiini wa ritwa ria Jesu ni twerekereria na kuriwe uracerire kwa Hana uraheana mwana uracera kwa Jairo uratiria mathiko cera thiini wa Kenya cera thiini wa makanitha-ini maitu cera thiini wa miturire-ini itu thiini wa family citu Ngai na thiini wa utungata uria wi thiini witu na nigetha ritwa riaku rionekane tutingiriganio ni Muoroto FM my Father all the stars my Father ni twamaneana na kuriwe ugoco wi Ngai no turi thamakite miturire-ini yao thiini wa ritwa riaku itheru na ithuĩ tukiumagara Ngai twahoya tha cia rugendo na gutongorio niwe na kumenyerwo niwe gaturume ka uthingu na ni thiini wa Kristo Jesu na wa Roho Mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Asante sana. Etagwo Apostle Dr. Anthony Garuya. Nitwakorwo no tuko mwega twagoca twaigua kiugo na riu turi na formula ya hotani. Ati ongera witikio waku ucoke ukorwo uri na wira na ucoke uhuthire hinya wa thakame ya gaturume ucoke we witigire Ngai ucoke utue matua na woe ikinya ucoke umenye kurwa bara cia kiroho na ucoke riu wihocie haria hari riri wa Ngai haria hari utugi wa Ngai ni twahotana.
Thengio muno Ngai akurathime muno Apostle. Amen. Kiugo kiu ni kiega na gioka ihinda-ini riria riagiriire. Amen. Ati mwaka uyu mundu uria ugikoretwo akiuga ni mwaka wake wa kirathimo ni amenya uria angikinyira kirathimo giake. That's true. Mundu uria akoretwo akiuga ni mwaka wakwa wa gwika undu fulani ni amenya nima ni gutua itua na kuoya ikinya. Niguo. Togo ikara itua-ini. That's true. Gitua mba-ini gia matua no nginyagia oya ikinya. Amen. Na mundu wikite macio mothe no ndaruite bara ya kiroho. Ihinda ni ikinyu. Na watwira no nginya turugame na mahoya. Niguo. Na tukumenya ati mahoya tumenye mahoya ni mari hinya. Na to mahoya makuhoerwo. Oh yes. No urugame kanya-ini. Amen. Ni tondu wa family yanyu. Oh yes. Nikio betoga thiini wa ni haria tutanakinya guthoma kiu thiini wa Ezekiel chapter 22 kurutia muhari wa 30. Yes. Ngiuga ndethire umwe muthingu wa kurugama kanya-ini honokia itura ngiaga onomwe na mamurika makwa ngimarekereria kurabatara umwe tu urugame kanya-ini thiini wa nyumba yanyu utuike aja na kirigiro na mwihoko. Asante. Gakorwo ni hinya ni giki ni kiambiriria giaku wakinya makinya macio ohotani wa Ngai uri ceragirwo tugini wa Ngai andu maririgagwo nikio kamera. It is by the grace of God. Oh yes. Mago kama kauria na ni uratunguha. It is by the grace of God. Na ni urari UK. It is the grace of God. Oh yes. Na Ngai ni atema njira ici ciothe. It is through the grace of God. Na koguo andu tigai kwiringira ciama cia mukato. Yes. Gerai gacira karia keho na mutikerira. Ngai aramurathima. Amen. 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 Asante sana Ngai akurathime. Amen. Muthenya wa Sunday ugakigeithania kuria Kingdom Seekers Glorious na Ngai agiteithia muthenya wa Friday no yukite tugikorwo tukiri hamwe. Friday no yukite. Yes. Tugakorwo na timu ne yakuma Moroto. Yes. Kuria gwito kanitha-ini o kuma ciarugama thanya kuria ni tucaragirwo hanini tondu amwe mawira macereirwo na amenya kuria ni PZ na kila kingi no ni twetikiria Ngai kuma thaa 3:30 igongona rigakorwo rigithi na mbere. Amen. Na onyitanire na ithuĩ kuria ona wewe kuria uka ona ukimenyaga kanitha gwitu ona tukigeithania andu a Muoroto kanitha-ini kece. Yes. Iwe ni mundu wa Muoroto we ni kanitha witu wa Muoroto na tukwendete muno na ni tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa guka gwaku na kega witu ni akamurathima na mwike maundu motugi na matha. Amen. Amen. Na muthikiriria no akigwa Apostle ne arakigura kiharo ongekemuteithiriria ogwa twira gutua itua no gacoka kwa ikinya na ikinya ria kuria 50 rio ciongerea 50 ni rigukorwo rigitindikite handu ikinya ria kuria ngiri rio ciongerea ngiri gugitindika handu. Barikiwe sana. Amen. Na tutazidi kupokea neema ya gutungata. Amen. Githweri no njuke. Thank you muno Apostle ihinda ria. Na ngwire andu ni makwendete. Thank you muno. Andu makwendete. Andu meciragia wi muthuri. Wikinyite ta muthuri wa kanitha Eroda. Ndio nderaga andu angina kuria atiriri. Huyo ni kijana. Ngwa kita muthuri akindirite ta muthuri wa miaka 70. Ndamwira ni kuria andu Ngai ambagi kuhanda maria wanini. Magakuwa mbeu ya Ngai. Amen. Kuo ndukate makinya. Ni wendekete nja wa bururi. Amen. Amen. So tunafuata nyayo. Amen. Tunafuata nyayo. Na maundu mothe ni mega. Amen. Ni twakena. Amen. Katugeithio riu ni Muoroto FM band tutongoretio ni Peter Mboro agitwiraga kana gukiri na good news ni ituanire yake uko tugeithie tafadhali maundu magikorwo mari mega no nawe no wathakara wagira muno. It's by the grace of God. Amen. Reke tuhuthire no tafadhali reke tuhuthire na baigire ni njegega ini mundu aguthera ogwendaga kanengerwo microphone iria njega producer ini tugeithie ini ni tha cia Ngai. Amen. Muriega twagirite muno. God is good all the time. The word was a blessing. Amen. And to me I think I'll work on it. Amen. Ni kugeria nginya tuone nginya maundu no maingirana ona thabina ni njui riu hayatigeire mwako riu ni kuongerera ya gutindika ni gutindikaga na ucokeria ngatho kuri nyumu hamwe na ithu kuma rira tukire kugoca Ngai nginya tha ici Ngai akurathime na akumenyerere maundu njoroge no turatindika pole pole. Asante.
and soon I'll announce the wedding dates. Amen. Na Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega. Amen. Hau May nĩ tũkĩanjia. Da confirm by next week nĩguo kwĩ. Ko tarakinyita ugeni apostle tari wona mweke. Mwira karibu date ciauma no date. Karibu in advance date nĩ ngũmĩrehe in a week. Hau May kĩambia hau. Rĩu no watu aitwa na hoya ikinya. Amen. Amen. Asante sana Radimo. Yes. Okay, utuko mwega. Asante. Katogeithio nĩ Anshiko. Hallelujah, amen. Amen. Kiria wakwa Muoroto FM niguoya kamweke gaka gukugeithia ni twakorwo na ihinda riega na Apostle Anthony Garuya mutungatiri twendete muno reke tuge turamisite ginya kiugo kiu gĩa kugĩa bata Ngai wa muoyo kurathime we wa kirathimo miturire-ini itu na tugacokeria Ngai ngatho ni undu waku. Kiria wakwa ni njoi ni twarathimwo hamwe ukorwo na utuko mwega na ingiuma haha itawishite my niece a happy birthday ni njoi no hurwo muno ondo muthi being 23rd already we are in 23rd of May. Lucy Njeri, I wish you a happy birthday. Ngai wa muoyo kurathime no kure wendete Ngai no kure we muiritu mwega. Asante sana. Happy birthday Lucy Njeri we haria Ruai. Ngai wa muoyo murathime. Asante. Na ugeithirie mutungatiri twendete DC Kiamba. Asante sana. Katogeithio ni Dhafina Ministries. Dhafina niko pasarame. Ti undu ya mbere ni athondekirwo riu tienge ni gituguthondeka ni undu wa Jehova no njugaga Dhafina mundu ni athondeke Dhafina ngoro-ini yake maundu maria moru maroka mahitukire oh yes nigetha utige gutahwo ni maundu moru nikio nyinite rwimbo rwitagwo Dhafina ni ndakenio muno ni mutungatiri amen ni turamumisite muno ni turanirie na mburu tugiuka no uroka ni Garuya uroka ruga hau ni hega ruga njirire amen ajirire hau ni hega to ni tumwendete muno by the way na riria ne tuha cigo cia gutumiriria he undu mburu ajire turugamite na haria tuteire ciku anja atiriri ati mapastor atu hunjagiria ri ungiaga kunyita wega ri ni ukura gacira no unginyitwa muhunjia arauga ri atwaragiria uhoro wa ma to ni ndi muthikaginya ria mena Kennedy ni atwiraga ciugo cia ma cia gututeithia kabomo mene na kwire moteithike uguo mutungatiri nitukwendete muno no ngirwa ni ngoro ngiforo kuri guothe urathi ni ngoro ngimenya ni uthire ono ndi musirika waku wa Muoroto ni ngoro ngimenya hari yori na tugakihoya muno tukamenya riria uthiite ona ithu no tugathie to ni tuhoyagira maundu mega to twi ciana ciaku uguo amuthikiria wa Muoroto muthie kia kunyitira suino na muthenya wa Friday tugaikoro ku kwa pastor kuria kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kuria Gitengera na ni ngoro twagitanira kuma ria Njoroge anjirire ona boni ndamura no munye twi kwa pastor Garuya date 29 ndiroka gweturo kesa ngi ni muhunja ndamura hau tutingikanja ni twi kwa kuja njenda kumerera Garuya mumenye ni uriku nyamba kumaiguithia ni munye ngari uriku ndiramwira uhoro wake nigetha mamenye tugathie Kingdom Seekers uguo thengio muno ni andu aria makorwo na ithu magituthikagiriria na mutikeherage radio-ini ya Muoroto na ikuria ni kuru inyitaga wega muno na ndageithia andu othe kanitha wa JCM kuria kwa pastor Joan na badi ile tulikorwo nayo kuria muthenya wa Thursday ikoragwo ikigoco tu na ni tuigua tukirathimwo ni kuinira Ngai na nguhubu muthenya wa Friday tukaina nginya andu marigwo ni atia kurathie na kigoco tu nigetha tumonie Ngai ari ya ugocirwo andu ake nema na andu maigua turathimagwo twigo ku Muoroto no ithu na hata andu matuthikiriria turathikiririo Kenya yothe ugurira muhunjia aratuhunjiria ona ngikira live nigetha andu me ukorwo wiki ino maigue kigo kira turaheirwo ni mutungatiri nema to ni ya gututeithia katika live ira ona pastor ona ria wi hau Njoroge winayo ona yo no mweri mugima nema uguo mundu ni akona he kigo kia hunjirio igututeithia Ngai wa murathime na mwende now tukona na muthenya wa Friday asante kuria Gitengera thengio muno asante sana Ngai amurathime muno kariu tugeithio ni producer reke mzee Kenya mbirire hau atugeithie tucoke turikiririe nawe ndetekia Ngai ni aguturathima nawe ugiukionyagie ukionyagie bisha yes thikiriria wa Muoroto FM ni
ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ũtukũ wa ũgoci. Amen. Na kĩgĩa na rũcinĩ rwega. Niĩ njĩtagwo Mũthee Kenya kana Mzee Kenya Studios, na nĩ ngĩhũraga mbica, nĩ niĩ ngũnyagagia mbica ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ studio cia Muoroto FM, page-inĩ ya Dr. Njoroge na also ya Muoroto FM. Nginyagia mũthenya wa rũciũ tuna Dr. Njoroge gũkũ thĩinĩ tũkĩambata kĩrĩma kuma thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 4 gĩa na rũcinĩ rwega gĩa na Saturday njega. Amen. Thank you. Asante sana. Mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 4 tũgagĩkorwo tũrĩ hamwe tũkĩambata kĩrĩma, na ndĩretĩkia Ngai nĩ agatũrathima. Ũyũ nĩwe producer etagwo Raphael Njoroge, tũgeithie ndungata. Asante na mũtungatĩri wa Abundance. Tugeithie. Thank you muno Dr. Njoroge. Asante. Ajokerie Muoroto FM bad ngatho nĩ thank you nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwanyu. Na Dr. Bishop, thank you muno. Na andũ nĩ maroragia muno wĩku no nĩ makĩona wĩku. No ndĩrameraga nĩ wambĩte gũkinyanga merĩ ũkĩmatha ũhoro ũyũ wa Ngai. Na ndakĩona Mwangi nĩ atũrũmagĩra, Mwangi tũthiaga na Dr. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũrũmagĩrĩra kũrĩa tũrathiĩ. No kiuga kũrĩa tũrarĩ na tũkĩrĩa. Nĩ ndĩrona andũ megũtũbuataga mũno kũrĩa Facebook, kũrĩa kwa Dr. Njoroge. Nĩ andũ aingĩ mũno megũtũbuataga, na mapasta me kũrĩa Naikuru. Na mũthenya wa Sunday nĩ ndarĩ kũrĩa mwena wa Naikuru free area. Na ndatũmirwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ he madamu wĩtagwo Muthoni na kairĩtu gake getagwo Celestine na Masi. Aris Kirengo onake rĩ hau, Wanjirũ na Shiko othe makĩnjĩra njuke ngũgeithie. Asante. Na ngeithie bandi ĩno ya Muoroto FM na nĩ makĩgeithĩka. Rĩu ngeithi icio nĩ ndakinyia megwetereire maigue makĩgeithio ũguo. Asante. Njoke njĩre andũ othe megũtũnyitanagĩra na ithuĩ kũrĩa Facebook ndĩmere nĩ thank you, na magĩthiĩ na mbere na gũfollow page ĩyo kũrĩa YouTube, na magĩthiĩ na makĩ-subscribe. Niĩ njĩtagwo Raphael Njoroge, na itana rĩngĩ nĩ ngwenda kũhe pole family ya Mr. Peter Ndung'u wa kũrĩa gwitũ Mũroka Kino. Hena mwanake wake ũkahurũkio mũthenya wa rũciũ. Poleni. Etagwo Ndung'u. Nĩ through road accident. Ngai akĩmahe pole, na arĩa othe magĩtigĩtwo nĩ andũ ao tukimahe pole. Niĩ njĩtagwo Raphael Njoroge wa Njũgũna, na ũngĩgĩthiĩ harĩa YouTube nĩ ũkuona Raphael Njoroge official YouTube, ũgathiĩ hau no subscribe. Facebook nĩ Raphael Njoroge, na TikTok ndĩtaga Rap Njoro. Nginyagia mũthenya wa Friday, Ngai wa muoyo amwende na amũrathime. Amen. Thank you. Asante sana. Jehova Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ nawe mĩtambo-inĩ. Jehova Ngai amũrathime na mwĩke wega. Lucas Njũgũna nĩ ndakuona ukanjĩra pamoja sana. Kĩmotho FT Jeremiah Irongo, Pauline Wambui, Shiko Georges, Triza Warũĩ, Pastor Paul wa Free Area, Karanja Braki, Kĩmotho FT John wa Karau, mũndũ wĩtagwo Ngash Famous Boy, Jane Maina, Mary Size, inyuothe nĩ ndamuona hau. Mũrathimwo mũno. Shiko Georges onawe nĩ ndakuona. Jeremiah Irongo, karibu sana. Wĩhoke Mwathani, thengio mũno. 0710 180 200 nĩ weyo. Ũrenda gũikia icio wandĩkĩte hau, ta ikia icio no iteithie mũno. Asante sana. Jehova Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ nĩ mwangenia mũno tũcemanie mũthenya wa Sunday tũkĩambata kĩrĩma thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩma-inĩ, nĩguo tũgĩkorwo tũkĩrathimwo tũrĩ hamwe. Kiumia gĩkĩ tũgagĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa hinya wa kũgoca Ngai. Thaa thita cia rũcinĩ ĩkahĩtũkia ndagĩka 32 ithaa rĩega rĩa kwamba gũkũnengereria mbeca. Asante sana. Aya, tucemanie mũthenya wa Sunday. Nĩ ndĩmwendete. Shalom. Muoroto FM. Hallelujah. Praise the Lord. Join us as we lift the name of Jehovah.
Na ukibarikiwa, you can simama from your seat and let's praise the Lord. Amen. Let me see you move. Tunakusifu leo. Yahweh. Sema Baba. Baba, ninakupenda. Asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu. Na mimi wako. Yesu. Oh Baba, mimi nakupenda. Asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi siwezi kwa
Hallelujah. 1, 2, 3, let's go. Hey.